makeria na nikio ndathie kumuthagathagira na wona ciarika nikamwira tuthie niguo haria ngakorwo mugakorwo uguo mwona ndathie uguo na ngoka na ngoka hari nywe nginyete itu nigwerire ruto riria twire kwa bata kimatire raro maikaragie unigugerie gutuka mwiri uyu nigetha niega mutungarera-ine hindi agikuruka no thamaki na riri maitho makwa makono cio angwiriire uguo mwona ndathire uguo na ngoka na ngoka hari nywe nginyete itu nigwerire ruto riria twire kwa bata kimatire raro maikaragie horo ni muheane wakuigua nigue wakurega ikare urio gakorwo ati hindi agicoka hihi uthingu waku ni ukamuguciriria uguo mwona ndathire uguo na ngoka na ngoka hari nywe nginyete itu nigwerire ruto riria twire kwa bata kimatire raro maikaragie uguo mwona ndathire uguo na ngoka hari nywe nginyete itu nigwerire ruto riria twire kwa bata kimatire raro maikaragie inoro shesheni ukwena
Sha Jehovah beotora gyokuria negeoya kuria umuthi noreke jiganera na shugo jeraga odemekekaga awega kuretekia Oye zururumukia bararia ngoro yakwa mwathani hote gutoria maruo na mathino ni mitambo-ini ya Inooro FM. Uyu ni mucie wa tuginotana amukira ngeithi cia wendo wa mwathani kwerwo atia twi mweri wa 6 ona Kenya turoiga happy Madaraka Day uri haria hothe uri ngunyiti ogeni tukigatha mwathani tukimwambararia ni gutwenda guturirikana gutumenyerera gutwarahura gutucokeria mihumu gutuma tukorwo twiho riu turete ukinya gitagati kia mwaka wa 2025 na gatagati-ini ka macio mothe Ngai ni akoretwo mwega, Ngai ni akoretwo mwihokeku, Ngai ni akoretwo mutugi, Ngai ni akoretwo hamwe na ithwe ni tugukugoca we Jesu ga turumeka Ngai Jesu thakame yaku witheragia mehia ndakugo oca mwathani gitumi kia ndi mugoca Jesu ni kundu ta mutondo-ini wa mehia itangiaho tire kwirutani kana ndu tuone murata wari wakwa inima na titheru Ngai ni atwendete na ni akwendete na ni anyenda ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire na akanginyaniria gwata mahinda maya njitagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira na ndigukara tona nguite thayo na umithio wa witikio no ngwete
na ndoka nigetha tumaniririe tucokerie Ngai ngatho ni mweri uyu wa itandatu tucokerie Ngai ngatho ni mweke uyu ona kiambiriria iki kia mweri wa itandatu na twira mwathani ni mana titheru ni agiriire maundu-ini mari mothe tondu ni mwega na ni mutugi na ni undu ucio ri haria hothe uri guku bururi-ini uri nja ya bururi uri silent listener karibu sana na ukigia na mweri mwega wa itandatu na mweri mwega wa kirathimo ona muthi mwega wa madaraka tukiingira nyumba ino itanitio na ritwa ria Ngai ni tondu Ngai ni ari tha na ni ari hinya maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na tugutongorio ni maandiko mari tha ma 13 mweri wa 17 o nginya 20 na gugikinya atiri ati hindi iria Firauni akorirwo arekete andu mathiiri Ngai ndamagereirie bururi wa Afilisti ona haria njira iyo yari nguhi ni gukorwo Ngai oigire atiri ndiika uguo nigetha hihi andu aya matikae kwirira magicemania na mbara nao macoke Misiri no riri Ngai amagereirie njira ya weru-ini gukuhi na iria itune nacio ciana cia Isiraeli cioimire bururi wa Misiri ciohete indo ciacio cia mbara nake Musa agikua mahindi ma Jusufu agithie namo ni undu Jusufu ni ahatiriirie ciana icio cia Isiraeli ciuge na mwihito ati ni igeka undu ucio akiuga atiri titheru Ngai ni agoka kumung'ethera na ni wega mugakua mahindi makwa mumarute guku muthie namo nao makigwata rugendo rwao moimite Sukothi makiamba hema ciao Ethamu ndere-ini cia weru ritwa ria mwathani rirogocana na rugano na ni ukuririkana uhoro wa ciana cia Isiraeli no ria Misiri magereirio ruo ruingi na ni ukuririkana ona gitumi kiao gugithie Misiri ni uhoro wa ng'aragu na Jusufu agikorwo endetio kuu na rithe mayoka kugura irio na maundu maria mangi mathire na mbere na wikinya ihinda riao Ngai kumakura ukombo-ini na kuga neiguite mukahoyo wao na Firauni agikorwo amarekereirie mathie na makiumagara na magiumaga Misiri nao ciana cia Isiraeli methaita matharaita ma mbara na ni ati Ngai akiuga aya ndamatwarira njira iria nguhi kana bururi wa Afilisti mahota kuona mbara meria macoke Misiri no akiuga akimageria njira-ini ya weru-ini matwikanirie iria-ini itune kana ukuhe na iria itune na ni ati Musa akua mahindi ma Jusufu niko kana Jusufu akiraria ithe ona akimera Ngai wa Isiraeli ni auka kumurora na nima ni okire kumarora na kumaruta bururi-ini ucio wa ukombo na riu nikio muhitwo ucio wahingagio na makikorwo magithie bururi wa kiraniro na makiumagara muru na mwari wa ithe witu Ngai ni aturaga njira gutikumakania ni ihinda riigana hatia gutikumakania ni matuko maigana hatia ona gutikumakania mwaka uyu ikarite mieri igana utonete njira utumaneirwo mwathani rucini ruru ni aroka na ni eguthondeka njira tondu ekeire ciana cia Isiraeli arogwikira aroka na kurumbuye aroka na kuonekanire aroka na gutoranirie aroka ona thondeke njira kuria gutari aroka na kuruirire na kuhotanire aroka na kinyanirie mwihitwa na irikaniro ona na kwirira na mwana rikanira aroka Ngai mahinda-ini maya na mweri wa itandatu na gutumirire njira no hote guthie no hote gutoria no hote gutobora na muturire waku wagire rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu reke nguhoere twambie githomo ni twagutia muno ni twakwambararia Ngai ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera guturumbuyo na gutuhotanira ni tukugatha muno ni tondu witha na wihinya na wi mutugi ni tukwenda mwathani na tondu ni utwendete na ni uturumbuyagia ni twerekereria na kuriwe mwathani mbara citu ciothe mathina maitu mothe mitangiko itu yothe minyamaro itu yothe niwe tukurehera na nigethomie we mwathani na woe thina witu Ngai mwega na Ngai mutugi na muigua tha ni tukwera na tumbure mehia na mahitia maitu twambi na thakame ya gaturume ge iguru ria kanitha uyu na roho waku mutheru agwate mwathani kunyita thinga kanitha-ini ona nigetha tutongorie no tuterebe mwathani ukawigocithie na kanitha mweri wetara tukugatha mwathani na twerekereria na kuriwe mwathani atwendu waku hike iguru ria miturire itu ututongorie utureithio turumbuio tunyamarure utuhature utuhonie utumiririe twikire hinya uthondeke njira kuria gutari ututongie ngoro mwina meciria na mihuko uturumbuie maundu-ini mari mothe no turoe na ritho ria kuria tha ona turathime Ngai ruona ni ndungata yaku ndahoya kuhuthirwo niwe mwathani Ngai kanitha-ini utwarane nani mwathani na uhe gwitikirika
ona matũ-inĩ mathikĩrĩria mamĩrio nĩ Mwathani Ngai na othe meũka mĩtambo-inĩ ũmarore na ritho rĩa tha no marũmbũiye ũgĩtũrathime Mwathani na ũikaranie na ithuĩ mahinda matũkorwo haha na tũkiumana tũkĩhũndũka ũtũhe tha cia rũgendo iharĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twetĩkia uga amen amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ Ngai arotua njĩra harĩa ũrona hatarĩ njĩra Ngai arogũthondekera njĩra harĩa arona hatirĩ njĩra Ngai arokũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai arogũtongoria na arogũtoranĩria rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na kwagĩre o kwagĩra mũno mũno makĩria rĩu na hingo ciothe na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twambĩrĩrie gĩthomo na ngũririkanie thutha wa ihinda rĩu ningĩ Rebesha Maisha nĩ tũcokete na nĩ atĩ nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrahihinya star 272 star hash nĩ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũkarũmĩrĩra ũrĩa ũgũtarĩrio niĩ nani ũnjeterere nĩ ngũka ũkũnengereria 300 wambĩrĩrie mweri wa 6 na 300 nĩ star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre ũrĩa ũkwĩrwo 300 nĩ ciaku rũcinĩ rũrũ na ũririkane gĩũthiĩ kĩrũgamĩirwo nĩ BCLB license number 199 na gĩtibatiĩ gũthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 no menye betting no ĩkũhĩngĩce nginya meciria koguo uthake na uigĩrĩrĩki no thake na wĩmenyereire ĩni karibu sana tutwarane wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ mũikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wo tũginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawa wabici itũ Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhũrĩre thimũ 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jeru mũikari wa Embu karibu mũciĩ ũyũ wo tũginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM shesheni hakuhĩ nawe
Muikari wa Githongori na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githongori Town, Jerusalem House, hakuhi na gate ya Githongori Township Primary School. No utuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town, Vumilia House. No utuhurire thimu 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Ekanitha wa Kimuri kia Inoro, ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Marungo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro. Irungo ria mbere, wi bara, wi nyumba, wi mukawa-ini, ona kana wi wira-ini o wothe, kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro. Na gutangire uguo ingire gukwira na karibu sana tutwarane hamwe na tumaniririe hamwe na nitwaigua Ngai aroguthondekera njira ona mweri uyu wetandatu atwarane nawe na ikare nawe na athie nawe na aturanie nawe na gwike maundu mega na motugi na mamagegania. Haha mundu gwitwo Tony Cruz na rwimbo rwega muno makiria, rwimbo rugwitwo ni watuire njira. Haha tukinyite na haria turathie Ngai ni atuaga njira na ni egututongoria na ni egutuhotanira maundu-ini mari mothe. Na no wega ngumenyithia ati riu mbeca tucokerete kuona mururumo mweru ni tondu riu uravatara tu kuhihinya rucini ruru star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirire maundu maria gutaririo ndina ngiri ciaku 300 na ni hitukie na ga telefone BCLB license number 199 na mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Orikane betting no igukuire meciria na ni undu ucio githake na uigiririki. Hatukinyete tutioyo ria twihituka igerio riri no kwinyiterera wetekio uwi wega tondu gutiri undu wa gukumakia wewe na mubango na ni uraturoga na riria kwahana tatungihotwo ugoko gatuhumbira na ithagu riaku na mabataro maitũ we ũkahingia nĩwe ũtũtongoragia na rĩu tũĩ atĩ nĩwa tuire njĩra rĩrĩa twakinyĩte mũico na tũkĩona atĩ nĩtwathira wa tuire njĩra na nĩkĩo twĩ tondu ni watuire njira. Riu twi haha kurora thutha kuona kuria ithuĩ tumĩte na mani ũndũ waku ti marĩa twĩkĩte kwagĩrĩra wendo na tha wonanĩtie waku warĩ na hinya wa gũtuoyana nĩ wa tuire njĩra rĩrĩa twakinyĩte mũico na tũkĩona atĩ nĩtwathira wa tuire njĩra na nĩkĩo twĩ haha tondũ nĩ watuire njĩra.
when our backs were against the wall, and it looked as if it was over. You made our way, and we're standing here only because you made an exceptional way. To jira watuire no ni watuire jira ya mwanya. Mwathani ni watuire jira. Ndrona James Bogu SP Moas wewe SP Moas akajirona Nanse Mugi akajira ari mitambo-ini ya Inoro kanithono wake murikia Inoro tukiambararia watheru tukira watheru ni wega tukira Mwathani ni manatitheru ni agiriire na gutiri undu muremaga tene ithuĩ twĩ mweri wa ĩtandatũ Ngai arogathwo atĩ nĩkĩo twĩ haha Ngai arogathwo nĩ atwenda nĩ atũrũmbũyagia nĩ atuire njĩra ciana cia Isiraeli ikiumagara na Firaũni akĩmarekereria mathiĩ na Ngai akiuga ndekũmagereria njĩra mangĩtũngana na mbara na magĩka ta ũrĩa Jusufu oigĩte Musa ekuwa mahĩndĩ ma Juthu akiuga mweka ũguo tondũ Ngai nĩ agoka kũmũng'ethera tondũ Ngai nĩ agoka kũmarora akĩmaruta kuona Ngai aroka gũkũrora Ngai aroka na gukunyamaura na gukura ukombo-ini uri uri eni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wakeshuwa kuma mikaro na wajeni wa githiga na njuguno ria wareco wa githumu kia ndwe ona toguo ningi gitaũ Atarubu ni ndirahamuona ona MC Buru Ebeneza na shabiki kuma Thiru ni ndirakuona asanti sana tugithie na mbere na kwira watheru ni mani agiriire ona mahugi akaja General Stores ona kama ukuma iria ndunyu cege ona mathina wa njororoko thengio muno makiria tutwaranite wega na tukehoka Mwathani na tugetikia Mwathani ati ni aguturumbuya ni agutuonekanira na happy Madaraka Day njega muno makiria riu to tukiambiriria kia mweri ri gaturigithia rurwa Shirwani twire Mwathani ni ngatho na manatitheru oh yes Gushokerie ngatho
na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrire ta ũrĩa ndakwĩrire ndanoka harĩ we nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithia na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩ ndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrire ndauga nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ngatho ici ciakwa iroũkinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩ wĩkĩte wega nĩ wĩhokekete nĩ wambararĩte amũkĩra ngatho ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia ngatho nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ũrĩa ndakwĩrire nĩ kũrĩa ũndutĩte nĩ ngatho gũcokia mbere yaku baba ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndũngĩkiuga ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ ngatho gũcokia mbere yaku baba mũndũ atarĩ ta ũrĩa ndakwĩrire ũkĩndua mũndũ kũrĩ nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte nĩ wega ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ ngatho gũcokia nĩ marĩa wĩkĩte na mana ti itherũ na nĩ maingĩ na manene thengio mũno Shirohane twoka gũcokia ngatho ona Tinaci nĩ ndamuona arĩ kũrĩa Kĩnyona na James Mbogua na Roja Wanyama Kĩnjĩro nake yako mitamboni na amebarikiwa kabisa. Samuel Maina Mataiga nĩ ndamuona all the way from Outer Ring akĩnjĩra Ngai nĩ mwega. Ona Johnny Gĩthenya kuma kũrĩa Hero TPK wa Mso asanti sana wa huruma gwa Shivu. Ona Mũthee Mwangi Njogo wa Icaga cirutetwo na mũtumia ũgwĩtwo wa Kamano wa kũrĩa Kĩrere Sera ng'ang'a thengio mũno na Maina wa Ng'ethu thengio tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watho na kwĩra Mwathani nĩ wega kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ mwĩhokeku na nĩ aririkanaga andũ ake na akamahotanĩra. Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ ona mweri wa 6 mwega na mũthĩ gũkĩrĩ Madaraka Day ngũririkania Inooro FM thutha wa gũikĩria rĩu Rebesha Maisha nĩ cokete na nĩ ũkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩinũka na mbeca. Tarĩu ũmũthĩ rũcinĩ he mũndũ kũinũka na ciringi 300 mbeca baribari na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũthaka ũkũhihinya
272 star 1 hash thimu-inĩ yaku star 272 star 1 hash urumirire maundu maria gutarĩrio weterere tukuhurire thimu hura thimu-inĩ yaku star 272 star 1 hash urumirire maundu maria gutarĩrio weterere ni kugwitira 300 no ririkanire Besha Maisha ni rugamirwo ne Karamatũ ni BCLB license number 199 na ikondo kinyetie miaka 18 ndugathake na nguririkania ati betting no igukwire meciria uthake na uigiririku no baciriri Shesheni hakuhe nawe. Na tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na rucini ru ni aturirikanio no hotani munene muno na ta bururi wa Kenya muthi wa madaraka twahirwo internal self government na ciana cia ni ukuririkana uria ciagereire ruo ruingi muno na ni ukuririkana kiambiriria kiao gia kurutwo bururi wa Misiri ni uria guciarwo kwa Musa na Musa kwaririo ari kihinga-ini ugithoma thiini wa thama ithatu ari kuria kwa Jethero na manatitheru na kiaririo na kirwo mwathani akiuga ni njiguite mukayo na mushayo wa andu akwa na kira Musa ni akumutuma thia kaute ciana cia Israeli ukombo-ini mwathani aroturirikana ona mushayo na mukayo wa andu ona Kenya ona bururi-ini ona maundu maria marathie na mbere aturirikane na atuiguire tha ni tondu ni ekaga na ni arumbuyagia andu ake na ni ahotanagira andu ake arokuririkana na arokuonekanira kuria guothe ohinyiriirio kuria guothe maundu maku makwamite na makarugama no karigwo ni atia no karigwo gwika atia no karigwo kurora naku rucini ruru otoria Ngai aturaga muoyo ndakuhoera Ngai agucerere na kuririkane na kuonekanire ni tondu akorino othe awaria mukoino na akorino aria angi wetagwo Bishop wa Rukemi we hinya Ngai na nema uthondekaga njira haria hatari njira yes Isaac Bethi Gathito we kirigo ndagureti twende wahereire Isiraeli irio werũ-inĩ ũndũ gũtarĩ mĩgũnda na gũtarĩ magwo ũndũ gũtauraga mbura na gũtatũragwo ũkĩonania hinya no ũhoti-nĩ waku Ngai na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Kalebu wa maithire kwa maraya Wagati ni ukanania hinya noti waku Ni wiru-inĩ mũndũ waku na matongagira Ni bũrũri wageni andũ aku mathamakaga Na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Kinene ari ugendi-inĩ naĩ mwatha makwa o nĩathũkire mũno Jakubu kwa Labani nĩatheremire o mũno na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra itirĩ magananĩire agaikaũna moko na nĩciakagĩra itara ũndũ waku no aũne ona tohete mũro ũndũ waku no tongĩona tagaĩte kwao na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Hoje watu vinotana Mwana ndwere ciothe nĩ thũ Elisha mamũrigicĩirie atĩ mamũrage Ũngĩmahũra no
kia mwanire Osithia na hinya na hoti waku Ngai Na nĩguo Ngai wĩ hinya Na osithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Roraga gĩthithikano thaka wa mũndũ Mwĩhĩga wake kana kũrĩa aciarĩirwo Kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩkĩũruma Warigĩrĩrio tuĩke mũthamaki bũrũri Na nĩguo Ngai wĩ hinya Na osithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Goliath na Lemonini Musakuri Israeli agĩtondo iraga Yabesu wa mũrathimio na Lemonini Nania hinya no kĩmwarameria mĩaka Na nĩguo Ngai wĩ hinya Na osithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Israeli irio werũ-inĩ Ũndũ gũtarĩ mĩgũnda na gũtarĩ magwo Ũndũ gũtauraga mbura na gũtatũragwo Ũkĩonania hinya no hoti-inĩ waku Ngai Na nĩguo Ngai wĩ hinya Na osithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra Ni thagio Bishop wa Shira Waruke mine manatitherũ Ngai wĩ hinya wĩgocithagĩria ona harĩa hatarĩ njĩra ona ndona nginya mũkũrino wa Bobo akĩbathithikaga akĩnjĩra kũinwo the Holy Mission of Israel Church marahũke na marathimo Amase wa Kamwangi ngũgĩthengio mũno na Francis Gacĩra thengio mũno makĩria o tũgĩthiĩ wega na mbere na kwĩhoka na gweterera Mwathani ona gwĩtĩkia Mwathani ona Gacana wa Kĩrĩita na Jane wa Gacana marĩ kũrĩa Karia mũthengio mũno na Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church Kĩrĩnyaga Diocese ona Mwangi wa Gaciri wa Bahati Kahuo thengio mũno Kanyoro wa Tiboro wa thengio mũno makĩria ona Njoroge wa Kĩhuyo wĩ mĩtambo-inĩ na gũkũmanyagi wa kũrĩa Nyakia Biel Bagoni na Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ ona Stephen Kago Madam Wokera na thayũ thengio mũno makĩria Madam Mary asante sana ona to ũguo ningĩ ona wamĩrĩ wa kũrĩa Mũrũngarũ na Gĩthaiga wa Shira wa Thome Mwea thengio mũno makĩria Olivia Kevas arĩ kũrĩa Rĩmuru nĩ manĩ thigũkũ mĩtĩ yothe kagathi kũrĩa kwao Rĩmuru thengio mũno makĩria ona Jane wa Gĩthũra-inĩ ndakwĩra na Gerard Maisha asante sana atũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani Esther Muigai na Peter wa El Shaddai akĩnjĩra Dubai tuko sana na tumebarikiwa zaidi na zaidi ona toguo marĩ nĩ ndamuona wa kũrĩa iria-inĩ Kagarari akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ na nyũmĩrĩrie family ya retired Reverend Kagiri akũrĩa Gĩtindo-inĩ matigĩtwo nĩ mamu wao aroikaine cũcũ wa Curu Ngai amahe thayũ na makĩmũhurũkia Wednesday kũrĩa Gĩtindo Ngai amaririkane amonekanĩre na marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na makinyĩrie wega wake tondũ Ngai nĩ arĩ tha Ngai nĩ arĩ hinya nĩ mũtugi nĩ mũnene nĩ ekaga maũndũ maingĩ na manene na ma magegania twamwĩhoka twamweterera no egũka no egũkũrũmbũiya ona tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweri ũyũ tũrĩ wetandatũ nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete tu ona Ikĩnjũre wa kũrĩa G3 nĩ ndamuona thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩtwarana wega na atumia othe angĩrũrio mothe nĩ mũthenya wao thĩinĩ wa kanitha cia PCA itiganĩte mũkĩgĩa na Sunday njega mũno Women's Guild na kwĩna angĩ marakĩrũgirie kiumia kĩao kĩambie kuma mũthenya wa rũciũ na tũkamawishĩra all the best na Ngai agĩtwane nao na ameke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania ingĩkũishĩraga Madaraka Day njega no hotani no gacĩru na wagĩrĩru wa Mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya nĩ atwenda na nĩ atũrũmbũyagia
na uririkane twako twaririkanio ni mandiko ria nginya gwagitumanirwo na Musa akirwo horo wa kwareria Israeli na thutha akiambia kwihe itumi ni tondu ciana cia Israeli ni ciakaire Mwathani, ni tondu ciana cia Israeli ni cietete Mwathani, ciana cia Israeli ni ciari na ruo ruingi muno, no Ngai ni okire na akimarumbuya. Otagoro hatikitwo na mbari ciothe, katikwo na miena yothe, maundu magakurituhira, muturire gakugitira hinya, ukarigwo gwika atia, ukarigwo kurora naku, ukarigwo guthie naku. No inire taruru rwa Ben Githae aka Mpendwa arahuka riu moragia nie gathira ri hende ne ginyule uwe ogitira tondu migwe othe woine megete arahuka riu naguo tugi onyogerere vario kiuga giki kuongerera vario kimiena miingi kihuthikaga angi nundu wa ngumo ciothe no njega no ni utugi ingiaga kuga ni unyongereire vario wanjitaga niguo coke ukaneane kwaria moragia nie ngathira ri hindi ni nginyure uwe ugitira tondu migwi yothe woine migete arauka riu naguo tugi onyogerere vario ongerora kwa rumiriri oiye ndire andu aingi onagirwo mweke ni utugi unjikagia mbere ngae mweke na ndumeigweta ngetikirika naguo tugi ukanyongerera vario wanjitaga niguo coke ukaneane kwaria moragia nie ngathira ri hindi ni nginyure uwe ugitira tondu migwi yothe woine migete arauka riu naguo tugi onyongerere vario witikirika ti kwigumira kana kuraja ta ciaria angi ti kwendia guoya na mikana miingi ni kuyukia na gutia njata ingi ngetikirika naguo tugi ukanyongerera vario wanjitaga niguo coke ukaneane kwaria moragia nie ngathira ri hindi ni nginyure uwe ugitira tondu migwi yothe woine migete arauka riu naguo tugi onyongerere vario mandiko ni maranjariria wega ti hinya wa icoka unduragia gikombe giki kia mbara ngunyuira no nyinge irio tugi ndigathire ndagukaira naguo tugi onyongerere vario wanjitaga niguo coke ukaneane kwaria moragia nie ngathira ri hindi ni nginyure uwe ugitira tondu migwi yothe woine migete arauka riu naguo tugi onyongerere vario ituragio ni ngumo nene ituragio ni kumenyeka muno ni utugi waku mwingi ma wega waku Ngai ukanjarira ngetikirika naguo tugi ukanyongerera vario wanjitaga niguo coke ukaneane kwaria moragia nie ngathira ri hindi ni nginyure uwe ugitira tondu migwi yothe woine migete arauka riu naguo
naguo tugi onyogerere bario twajetaga nĩguo coke ũkaneane kwaria moragia niĩ ngathira rĩ hĩndĩ nĩ nginyu rĩu we ũngitĩra tondũ mĩguĩ yothe woine mĩgete araoka rĩu naguo tugi onyogerere bario nĩ manatitherũ mwathani arwarahuka na kũrũwĩrĩre naguo tugi ũkuongerere vario. Thank you Ben Githae. Esther Muigaire ndakuona ona toguo nĩ ngeke cia gĩtawaro igana imeni tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na kwĩhoka watheru mweri wetandatũ mũthĩ wa Madaraka ona kwĩra mwathani nĩ manatitherũ atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gweterera na kwĩrĩgĩrĩra mwathani nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ake, nĩ tondũ nĩ manatitherũ nĩ aririkanaga andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Twamweterera na twamwĩtĩkia na twamwenda na twamwĩhokera maũndũ maitũ mothe. Ngai nĩ okaga, Ngai no okaga na agatũrũmbũiya na Ngai oka nĩ manatitherũ nĩ agũtũkinyĩria wega wake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na twamwenda na twamweterera rĩu nĩ akĩrũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra. Na hena family ĩtigĩtwo nĩ mamu wao, family ya mũtumia ũgũtwo Jane wa Ruhanga. Poreni sana ona kũrĩ ciana ciake matongoretio nĩ Bwana Gĩthua wa Ruhanga. Gĩthua wa Ruhanga nĩ wa Fish, pore sana Gĩthua wa Ruhanga na family yanyu mũthĩ ndĩramenya mwĩna mahoya kũrĩa ACK St Peters na mamu wanyu akahurũkio wa gatatũ mweri nya wetandatũ nĩ akahorwo kũrĩa gũgwĩtwo ACK St Peters Ũthĩrũ. Pore sana agĩcokia kĩhurũkio harĩa kwĩna Skyline. Poreni sana na maitũ Jane wa Ruhanga ahurũkio horo na rĩangĩ maragera moritũ Ngai aromũririkana na aromũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tũkĩhokaga mwathani atĩ nĩ ekũrũa mbara citũ. Thaburia igana rĩa 24 power mũno na nguvu mũno tondũ nĩ manatitherũ mwathani nĩ egũtũkũra gĩterenge-inĩ kĩa mũguĩmi na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Na ngũririkanie thutha wa gũikĩria rĩu Rebesha Maisha nĩ cokete gũkũ kwa Inoro FM na nĩ atĩ rũcinĩ rũrũ wĩna kanya ga kũinũka na 300 na ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhihinya *272*1# *272*1#. ĩyo nĩyo kũhũra harĩa hakũhũra thimũ hihinye *272*1# ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa ũgũtarĩrio rĩu ũrĩa mũrĩ weterera gwĩtere 300 na ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 norikane ciothe no igũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Mũrata wakwa reke nguhe karũgano kauria mwathani Jesũ ahonokirie ũrĩ mũthenya ndekorire hatĩka-inĩ ndamũkaĩra ndĩ werũ-inĩ akĩnjigua we mũrĩithi mwega agĩtiga ng'ondu iria 99 akĩnjetha agorire gĩterenge-inĩ kĩa mũguĩmi orĩrĩ ndoka kũninwo agĩthara ngomanikirie mũgwĩ na ndamisire nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo Jesũ waunangire gĩterenge kĩa mũguĩmi akĩndeithũra agĩkua ironda ngomatigĩte nĩahonetie. Ona niĩ ndanekora ndĩgĩterenge-inĩ hatirĩ mũndũ ono mũngĩahonokirie ruo rwa ngoro na maithori o mũthenya mũmero wakwa womĩte ma nĩ gũkaya we mũrũthi wa Juda ũkĩrarama macegera magoma magĩtuĩkanga rĩu kinyithĩtie magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga rĩu rĩakwa inene rĩa Jesũ ngomanikirie mũgwĩ na ndamisire nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo Jesũ waunangire gĩterenge kĩa mũgwĩ
matigĩte nĩahonetie nĩ wega nĩ kũhonia ngoma nĩikirie mũgwĩ na ndamĩcire no Jesũ nĩ wega ona we wĩkorete hatĩka-inĩ nene gũtirĩ ndigwata gĩgũkinyĩra maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciaku nginya ndũmeranaga ũyũ nĩarumirwo ndoka na wĩra Jesũ nĩahotaga gwĩka ũrĩa mũndũ wathiĩ aremwo mũnengere mũico waku ngwĩre nĩho kĩambĩrĩria gĩake ũrĩa wothe wamwĩhoka ndagaconoka ngoma nĩikirie mũgwĩ na ndamĩcire nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo wakwa Jesũ gĩterege kĩa mũgwĩmi akĩndeithũra agĩkua ironda ngoma tigĩte nĩahonetie hĩndĩ ĩrĩa thũ ciatũbangĩire tũkore hatĩka-inĩ Ngai arĩ mwena witũ tũngĩanahote mĩrimũ yanatũgomera nginya tũgakuithio nĩ andũ Ngai arĩ mwena witũ tũngĩanahote ririkana gwitũ kwarĩ kĩonereria kĩa mathĩna Ngai arĩ mwena witũ tũngĩanahote haleluya haleluya tũtũirio nĩ tha na wendo Ngai arĩ mwena witũ tũngĩanahote ngoma nĩikirie mũgwĩ na ndamĩcire nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo wakwa Jesũ aunatire gĩterege kĩa mũgwĩmi akĩndeithũra agĩkua ironda ngoma tigĩte nĩahonetie oya zironda ngoma tigĩtie nĩahonetie thengio etagwo Edith Wairimũ na Helen Muthoni gĩterenge kĩa mũgwĩmi thaburi ya igana rĩa 24 David Ithoitaria kuona na Rusi wa Bũrĩ wa 119 General Shop Korea Spring Valley. Asante, God bless you and do you good. Ni ona arĩa mũkoini wa njĩra ndĩmũgeithĩrie nginya mũgo wa Vidani thengio mũno makĩria ona Mwangi wa Gashu wa kũrĩa Mũnunga thengio mũno makĩria nĩ ndĩrakuona na nĩ tũrĩ arathime na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani atũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio na tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ tondũ nĩ mũigua tha ona Patrick makanika njĩra Mr. Peter Mũigana mwendwa wake aningi mamarogĩa na mũtũĩre mwega nĩ ũrĩ wended couple in town. Asante sana tũtigĩtwaranĩte wega nĩ Madaraka na Manatitherũ na mweri wetandatũ wĩ haha hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ mwĩhokeku Wachira wa Sarividi kĩa Burudi ndakwĩra na gĩtawara magogo na gaceri gake ona Blessed Jack wa Passenger thengio mũno makĩria pare kũrĩ family ya Gĩcĩra nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Mwarimũ Tosha kana Kabogo kwao nĩ Kĩandai mahoya no marathiĩ na mbere pore sana kũrĩ family ya Mwarimũ Gĩcĩra na Gĩthĩnju wa Thumani nĩ ndamuona na Njoroge Mũtetezi arĩ kũrĩa kĩa Mũtũgũ Jude Maina good morning Mũtonyi wĩ Ndonyi kwerwo atĩa kũrĩa Gĩthabai Kajira well represented. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na gweterera Mwathani na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩra Mwathani Manatitherũ atũrũmbũiye na atũhotanĩre mweri ũyũ wetandatũ ona tũkinyĩrie wega wake na atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ tondũ nĩ mũigua tha nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya nĩ mũtugi nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ akumagio nĩ araika ona nĩ ndona Ndakathini Rũngũ akĩnjĩra nyũmĩrĩrie family ya Gladys Wanjirũ Kamande ũrĩa ahurũkire wa gatano kũrĩa Kĩiyũri Faro nyũmĩrĩrie mũthuri wake Elda Kamande Ngude ona ciana ciake Aris kana arĩ Irene Samson Shiko Jeni na Njoroge na nĩ kũragĩcemania gwake Mũthithi Gacathi-inĩ village na Ngai agĩkĩũmĩrĩrie family no yothe na kanitha wa PCA Gacathi-inĩ na andũ akũu nĩ kuma kũrĩ Elda Catherine Irũngũ nĩ wa kũrĩa PCA Karen Central Parish na Gladys Wanjirũ Kamande ahurũkie ũhoro na tũgĩtwaranaga wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani rĩu ndĩrenda ngũhe kanya ũgoco wa theru na nĩ na njĩra ya kũgerera gwĩ thimũ rĩu ũkĩgũra
ugikorwo withagathagite ukorwo wibangite nigetha uinena ni kibungo giki kimwe tu na nguririkania thutha wa guikiria Rebesha maisha ni gicokete na mururumo ni tondu riu taruo muthiro ucine he mundu kuinuka na 300 na niwe na guthaka ni undu muhuthu muno urahihinya *272 *1 hash *272 urumirire maundu maria gutaririo weterere guhurire thimu gwitire 300 na Rebesha maisha ni hitukie na telefoni BCLB license number 199 agithakwo ni mutakinyĩtie mĩaka 18 na shothi no igukwĩre meciria uthake na uigĩrĩrĩki rĩu reke tũgoce kugerera 0722200720 kana 0735989989 ugoce mwathai na kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. Hello Inoro. Bwana wa Inoro. Ndikwagadire na uru. Ucio ni wa Kigogo-inĩ Teto Nyeri. Karibu sana. Happy Madaraka Day brother. Happy Madaraka Day to you. Reke ndĩroringithie Ngai akũrathime Roda. Amen. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa nĩkwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ. Erenda mũturu wa Mũirũ nĩguo wa Kĩgogo-inĩ. Ngai akũrathime na wanyonera OGWHS ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Nĩguo Ngeithie mũno na Michael Njogu Gorgeous nĩ wa Kĩgogo-inĩ nginya mũndũ gwĩtwo Njeri Mbemba na Dr. Kĩbicho rathimo mũno. Erenda mũturu wa Mũirũ. Asanti sana, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru. Hello Inoro. Hello. Mũturu wa Mũirũ. Nĩ mwega ndirĩ na ũru. Mwathani arogothia. Akumia mũno Jesu. Ũcio nĩ Eunice wa Nyandundo. Karibu rũringithia Eunice. Matũraga magatũthia akarigo tũkaimĩrĩra kũ nĩũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ona wamona mere ciugo iki ũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ona wamona nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Ndĩrenda kũgeithia kanitha wa Full Gospel kwa Rosi. Asanti. Na ũrathimwo mũno nĩ Ngai. O ũndũ ũmwe rathimwo, asanti sana. Thank you. Hello Inoro. Ndungata Ngai mũtiri wa Mũirũ, good morning. Good morning to you. Barothu wa thayũ nĩ ndarĩkia ngiri ya rũcinĩ ningithie kĩbungo kĩmwe. Karibu. Watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu ũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ngai witũ akũrathime ndungata ya Ngai na ũgĩe mũthenya mwega. Shalom. Shalom, asanti. Hello Inoro. Hello. Wote ndungata. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Na ndiĩ na kaũru. Nĩguo. Kari kaja kutinga na kero taragatanga. Karibu rũringithie. Ani na kunika hajeni. Ndirũringithie. Yesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa. Ũhoro wa mehia nĩ wanĩine. Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia. Na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra thĩ. Yesu wĩ mwendani Ngai. Ũtirĩ mwendani gũkĩ. Nawe ndungata. Nĩguo. Thank you mũno na tuge na ashirika of the New Testament kĩoneka kwa Pastor Michael Kausi. Asanti sana, thank you. Tũgĩthiĩ wega na mbere. Naona Peter Njoki kuma Shuka karibuni. Agĩũkĩria andũ othe wa karibuni na Mushatha wakae ndani. Asanti sana. Hello Inoro. Hello Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Karibu rũringithie. Nĩngeraga nĩ wendekĩa waku ũgĩtĩkĩra kũnguta ona itarĩ kĩene
Kirigera, Kalebele, Yazu, Dea Oti, Gate, Takuzaga, the Kurarika, Naire Martinena, Ya Gaiwakwa, Ita, Nalere, Tuamu. Who are thank you? Asante sana. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Akunya huko mwana wale karibu. Negua. Karibu. Otoki mwenye pata. Toi mai pata makuja. Moyo wako wewe pata. Owe na kitu pata makuja. Natekoda raga akwara rakuwa watiki ya koihoga dugata Gua. Ejeria maita de kuna mwana wako bisago mainago kwa ja umena. Thank you. Santi. Hello Inoro. Tokego chawadheru na wakeiro wa Murera MK. Ubarikiwe sana na Peter Nyangau. Ona Jude Maina. Hello Inoro. Dugata ga muturwa moiro. Nekwagadie na oru. Uyo tagwa amale wa irene kaga ararie. Rori githie. Arari gwetha ura kadro githie dugata ya Ngai. Nyonete uria Ngai wikaga aria othe makwĩhoke. Ngũraha magegania matha ciaku thengio Ngai ũrotũkĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũkĩra. Ngũraha magegania matha ciaku thengio Ngai ũrotũkĩra. Ndugata ge mutura muiro. Negua. Ekajere aikari othe irene kagari marikane muthungu tuna harambe ya Margaret ngendo kana tata ngendo. Negua. Akoretwo mũrwaru kwa ihinda harambe ũkoragwo gwake mũciĩ na marorete hamwe na mwanake wake. Ngai amaririkane nayo onanie. Thank you dugata ge mutura muiro. Asante sana. Ni natugithiete wega na mbere. Ndona karani wa Mushava na family ya Mr na Mrs Jega koretwo na biro ya 4 million. Mothe niguo marakienda gukitha 4 million nigetha magikorwo magikiria biro ino. Na Ngai agikionekanire family ino na njira ikuharambe na gukiagire okwagira muno makiria maundu-ini mari mothe na Hope Jenny Nyanjui thengio muno. Turorete kuruga irungo ria keri ria kanitha uyu wa Kimurikia Inoro no rikada irungo ria keri nitukurora uhoro wa kiugotha gitutaukwo muno makiria tutaukwo nikio wega na gukiagirio kwagira o muno makiria na irungo riria keri twaruga ng'ang'a wa Njoroge guku ni ukorwo twomera mohoro maino rucine na njira ndaya irungo riria keri uririkane twina maundu maingi na mega na happy Madaraka Day uri haria hothe uri na guririkania rebesha maisha ni cokete urahinya thimu-ini yaku star 272 star 1 hash ukarumirira maundu maria gutaririo na weterere 300 nicio gukunegereria rucine ruru na ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 ndigathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 no rikane cio thina gukuira mecirio thake na oigiriki. Ng'ang'a of Njoroge is here this morning. Happy month of June. Happy yes, Madaraka Day. Happy Rosine. Madaraka Day. Happy Madaraka Day to you. Oh yes, Elda, thank you so much. Karibu sana. Ni Sunday ya mbere negua ya mweri uyu wa gatandatu negua mwaka ni wakinya nuthu negua ni hotani wa Ngai negua kuona mwaka ukiambiriria negua ugakinya nuthu negua riu undu ucio ni wa kurahira mwathani na kumugatha na kumugosha. Amina. Na ndikire na urundi na thayo. Karibu sana. Riu umuthiri negua tutikire kuria Homa Bay negua kwa maundu makiri negua leo karibuni sana. Asante. Tutukata twigwataniro. Amina. Asante sana. Na ni thinashara mathano oratumenyithia wi guku bururi-ini ona ningi wi nja ya bururi. Inoro Oroshine.
Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Makiri ma mũingĩ maraire kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa mambura ma Madaraka maratabanĩrio ũmũthĩ, na mũingĩ ũrambĩrĩirie kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ira na gũkinyĩria thaa 9 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kĩwanja kĩu kiuma kĩihũru. Ũhoro makĩria ugĩte kĩrĩndĩ kĩnene kĩhingĩrĩirio nja wa kĩwanja kĩu thutha wa kwaga kũndũ mangĩikara ona thengia yao kwarahũka kĩroko tene. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza Flora Mworora aroigĩte maratanyaga mũingĩ kwambia kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu thaa 9 cia kĩroko, ĩndĩ mũingĩ wa matoria na kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu mathaa 7 mbere. President William Ruto no gũtongoria mambura macio ma Madaraka arĩ nĩ ma 62 kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi. Mimi wa Homa Bay County, natoka Kabondo Kasipul. Nilikuja hapa saa 12 ya jioni, lakini tumeshakaa hapa. Kitu yenye tunafanya sasa tuelewi kama walikuwa wanataka watu namba ngapi. Tumeshindwa kuingia, tumekatazwa kuingia ndani. Sasa bado tumekwama nje, wanatufukuza tu, watu wamekataa kutueleza kitu yenye tunaweza kuelewa, ili tujue kuna nini, kama wanataka namba ngapi tujue, ama wangetuambia kama wanataka tufanye nini. Wanatusukuma tu na fujo na wataki tukuongea. Sasa tuelewi ni nini inaendelea hapa mpaka saa hii. Na mwandĩki witũ Mase Wadia wa Mũrĩithia hũrĩte kambĩ kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, nĩegũtũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra maithaa rĩa thaa 1. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mĩtitũ na ikundi ingĩ nĩ inyitanĩire harĩ gũcangithia kĩgĩna gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo. Nĩ kũhĩtũkĩra mahenya ma ngari cia gwĩtĩkania ithaka-inĩ na mahiga, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩire itũra-inĩ ĩrĩa Saimosoi gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya rũgongo. Nĩ mahenya marĩa macorete mbica njega ya kaunti ĩyo ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ tharĩkĩra cia mahiũ mahinda kwa mahinda. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Saimosoi arĩ kuo kuma kĩharo kĩa gũtuĩkania ng'ongo itanya rĩ gũcangithia kĩgĩna gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie. We had 65 entrants, which is the maximum number of cars that we are accepting at the run charge. Sadly, one of the cars had to pull out at the last minute, but we still have 64 cars participating at today run charge, which is quite extraordinary. Mahenya maya mahũrirwo cabi nĩ gavana wa kaunti ya Baringo ũrĩa ugĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa kwendia kaunti ĩno. Thengia wayo gũkorwo egomeirwo na njĩra nene nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. They are championing environmental conservation, and if you see in this area, most of the vegetation here are natural, so it is a testimony that we do protect the environment too. And we also note that in this county we have got some of the most dense forests in the other side of Kadbatek. Ngari ici na iria ithondeketwo na njĩra ya mwanya ũkĩringithania na ngari iria ingĩ igĩtuĩkania irĩma-inĩ na gũikũrũka mahiga-inĩ kĩonekia rĩ gũtigĩrĩra thebũ ya kĩgĩna gĩa kũramata ihumo cia maĩ nĩ yaihũra. For the first time in the Rwanda Charge history, we have an electric car. So clearly many questions has been asked to me about whether electric car will be basically the long-term solution for the Rwanda Charge. I mean, no doubt time will tell us, but what I found quite interesting about that innovation is that it showcases how 4x4 vehicle can also be electrical cars. Climate change is here to stay with us, and this kind of activity brings greater awareness. Communities here in Kenya in particular to take more interest in environmental conservation because it is something that affects livelihoods. Ahotani a mahenya maya na arĩa mataragĩrwo na ũkuhĩ ũrĩa mũndũ ahũthĩra gũtuĩkania ituri ciothe kũrĩa ngari 64 nĩcio inyitĩte itemi harĩ mahenya maya. Choice of this venue in particular is because it gives the people of Rhino Charge, the Rhino Arc, an opportunity to get appropriate
place to punish the four-wheel drive motor vehicles. You can see that the way they are moving around here. It was rocky, but it was okay. We did all right. This little car, she's a little trooper. She did well. My name's Sean Miller, car 40. The experience of today, we just want to get through the day to start with. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Saimosoi kaunti-ini ya Baringo. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 riu ni mahetwo wiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku ni marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya Kanjũri hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiver no mũhaka mwena mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiver rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Murimi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited arĩa makwendagĩria matinga na thogora mũbacĩrĩre Makamco Kenya Limited rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere ũraheo rubber track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ, kwĩna backup spare part, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kũgũra itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80% kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, corolla rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwana wa Mwea hũra 0735 333 403 na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735 333 402. FM World, your world, my world, our world. Rĩu kwambĩrĩria kũ ũcio nĩ mwone thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress.
turakurehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hina hikuria aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefana gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe niwendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire nake, ici iratungithania marori goko kuma ngoko na ngoko. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka. Na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciyurite guku gwakwa. Oi, na ngugika ati aru makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni muci wotu ginotana Inoro FM ugienda guturehera kimenyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimu ni 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotu ginotana Inoro. Ekanitha wa kimurikia Inoro. Ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Marungo 5 ma kanitha wa kimurikia Inoro. Irungo ria keri. We fara, we nyoba, we mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe. Kiumia rucini no kanitha wa kimurikia Inoro. Na gutangiri uguo igire gukwira karibu sana turi irongo ria keri kanitha ni wa kimuri happy Madaraka Day happy mweri mwega wetandatu wa kirathimo na wega no tugi wa mwathani. Karibu tutwarane hamwe. Veronica Wairimu ni ndamuona, Philip kama wa Man Can Stage, Nina Imani ario guku kwa na mzee Kariuki wa Kariuba Ginothi na mwarimu Muigai wa Mwangi wa kuria Thupiri ona John Muthoga ona Steven Gambo wa Kirengero wa Ithaka manu wa boda boda Ndonyo Njeru. Thegio tugitwara na wega ona he mundu itagwo Tudabirio kuma watuka kuria Kieni Nyeri ona kiaranjira mitambo-ini na rio ritwa ria mwathani riu ria barario na rikumio tondu ni mwega ni atwenda na ni aturumbuyagia na ni atwiciragia maundu-ini mari mothe. Fred Kinyozi thegio muno makiria tugitwara na wega ona tukihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe tene ona tene na ni gukwagira muno makiria na twihoke mwathani rugendo-ini eni na mwiri na twirekererie kuri Ngai uyu aturumbuye na aturwire. Ni ndakwira ni tukoryo ngori ria ke tukirora uhoro wa kiugo gitagwo masi
tha niki na tha ni atia na ithiaga atia na citwekagira atia ni na igutwikira atia na ni wega nguririkania ati Inoro FM mucie wotugino tana Rebesha Maisha ni cokereirie ringi na mururumo ni tondu wina kanya ga gukorwo riu ukiamukira mbia taru rucini rwa muthihe mundu kuinuka na 300 na ni ati guthaka kana kuingira ni kuhihinya *272 *1 hash *272 *1 hash *272 *1 hash gutaipu thimu-ini yaku *272 *1 hash urumirire maundu maria gutaririo makinya macio gutaririo marumirire weterere guhurire thimu gwitire 300 na Rebesha Maisha ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 nigathakwo ni mutakinyetie miaka 18 no ririkane ciothi no igukuire meciria uthake na uigirereki mucie watuginotana na ngecurania horo wa kiugo tha kana masi ni manatithero na haria tukinyetio muthi uyu ni tha cia Ngai na ritwa riri masi tungirirora ndemwa kwa ndemwa no tugie na ugurio munene tha niki tha ni atia ciekagira mundu atia na ciekaga maundu mariku ni hari na ndemwa muthiini wa ritwa masi na mweno ri irugamiririre the mercy of God niyo gaturu ka uhoro wothe irugamiririre mercy of God irugamiririre tha cia Ngai ugithoma Efeso 2 muhari wa 4 maandiko ni moigaga indi Ngai ri tondu wa uria tha ciake cingihite ona tondu wa wendani uria munene atwendete naguo ri ati tondu wa uria tha ciake cingihite na wendani wa Ngai haleluya ni manatithero na tha cia Ngai ni muthingi wa muturire tha cia Ngai ni muthingi tha cia Ngai cio ni ciatumire tuiguire tha kirekia muru wake wa mumwe Jesu Kristo tha cia Ngai cio ni ciitumaga na manatithero twehererio ituiro ria mindi na mindi tha cia Ngai tweheranagia na guthinekanio o mindi na mindi tha icio cia Ngai ri iroge iguru wa riaku na muturire waku mweri uyu wetandatu ni tondu tha cia Ngai ciandikitwo mutharabai-ini ndaturaga gorogotha andu othe mone Philip Kimani ndungata ya Ngai muturi wa muiru kimuri kia Inoro ni bothi wa maroho maitu cia Ngai ciandikitwo mutharabai-ini gaturaga gorogotha andu ake mone mugambo wake naguo rimwe kwanirira ukeraga andu ake macoke kuriwe cia Ngai ciandikitwo mutharabai-ini gaturaga gorogotha andu ake mone mugambo wake naguo rimwe kwanirira ukeraga andu ake macoke kuriwe Kuona kwa shule kumena na kiorege tobingu wakenyarara Kawenda moyo wake nyauidhaga Awono kemetina ya moyo yu kubarikiwa nayo Nikuregando marege tajira shiake Namaka mwagira hando ngoro-ini ciao Makendagira kugweta garetwa riake Matekwenda kuhingia mathani make Nikuregando marege tajira shiake Namaka mwagira hando ngoro-ini ciao Makendagira kugweta garetwa riake Matekwenda kuhingia mathani make Narege kuona ko shule kumena Nakiorege tobingu wakenyarara Yawendaga moyo wake nyauhidhaga Awono kemetina ya moyo yu
sheri hakuhĩ nawe. Rũciũ mũgĩ ũgĩtiga irio metha-inĩ, ang'ire nda yake kĩara takataka-inĩ, nĩguo andũ akwa mekĩte makadirika, makerehere mĩtino ona gĩkuũ. Rũciũ mũgĩ ũgĩtiga irio metha-inĩ, ang'ire nda yake kĩara takataka-inĩ, nĩguo andũ akwa mekĩte makadirika, makerehere mĩtino ona gĩkuũ. Yoregete kona kocio nĩ kwĩmenya, nakĩo rĩoregete ũthingu akenyarara, nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga, aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Murata wako kuithoreria ithano ina munyaka, utongoria utafuthaga nĩũrakinyĩrio, yothe marerira makahenjeka. Maraita kũĩkogotwa murata wakwa kuithoreria ithano ina munyaka, utongoria utafuthaga nĩũrakinyĩrio, yothe marerira makahenjeka. Yoregete kona kocio nĩ kwĩmenya, nakĩo rĩoregete ũthingu akenyarara, nĩwendaga muoyo wake nĩaũhithaga, aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Ĩna mana ti itherũ aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ. Nyina wa Brian wĩ kũrĩa Kĩrigiti, Kiambu. Naomi Mwangi othe from Ndũti Gĩthumu Kandara, no akĩganda. Good morning harĩa hothe ũrĩ mũthĩ wa Madaraka Day. Good morning harĩa hothe ũrĩ mweri ũyũ wetandatũ. Good morning harĩa hothe ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ. Tũragathana tũkambararia Mwathani na tũkamũgoca nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ arĩ tha, nĩ mũtugi, nĩ mũigua tha, arokũririkana na akorwo hamwe nawe na atwarane nawe rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngumo na ũgoci icokerere Mwathani nĩ tondũ nĩ atwenda. Kana tiguo mwarimũ Jagon? No mũthĩ kanitha wa Gathoreki ũgĩkũngũĩra the solemnity of Ascension of the Lord. Ĩni ithoma rĩa mbere nĩ atũmwo 1 nginya 11. Ithoma rĩa kerĩ nĩ Efeso 1:17 nginya 23, na Injili nĩ ya Luka 24:46 nginya 53. Oririkane matukũ 40 nĩ mathiru kuma hĩndĩ ĩrĩa Jesu ariũkire, na nina matukũ 40 akĩambata. Rĩu ningĩ thutha wa thikũ 10 tũkũngũĩra gũka kwa Roho Mũtheru tondũ nĩ Pentecost. Pente meaning 50. Asante sana. Ngaruse waga itho thengio muno na Simon Munene. Nĩ haleluya, nĩ haleluya. Nĩ kwambararia watheru na mwarimu Gĩtaru wa kũrĩa Ndaigana Nyuki thengio muno makĩria. Ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu nĩ ndamuona thengio muno makĩria, na mũtungatĩri Johnson Kamau wa AIPC Kahũtĩ-inĩ Church thengio. Ũrathimwo nĩ Mwathani. Ona Mũgo wa Vida nĩ ndamuona akĩmenyithia Robert Theuri Janet wa Mũiria Primary School Kenyona kũrĩa Ngorogoco nĩ orĩte. Mũrũkiona Robert Theuri Janet akĩmũgeithia muno muno na mwĩre nĩ arabatarania mũciĩ, nĩ arendekana mũciĩ, na nĩgetha maũndũ makĩagĩra tũkĩoera bamĩrĩ ĩyo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai amaririkane na agĩmakinyĩrie wega wake na gũkĩagĩre, nĩ tondũ arĩa othe mehokaga Mwathani Ngai nĩ okaga na akamahotanĩra na akamarũmbũiya na akamanyamaharũra na akamakinyĩria wega wake, nĩ tondũ nĩ kwagagĩra kũrĩ arĩa othe metagĩrĩra Mwathani, kũrĩ arĩa othe merĩgagĩrĩra Mwathani. Na William Gavu akĩnjĩra ngeithie Bwana Njogu na PCMF ya Mũthĩa Paris magĩthiĩ kuona baba wa Njogu ũkĩagĩre kwagĩra. Thengio mũno Esther Mũigai. Tũthiĩte wega na mbere tũkũrora rĩtwa Macina, twarora emu na twaigua nĩ tha cia Ngai ũrĩa cinene na ũrĩa itũingĩhĩire.
na nguririkanie Rebesha Maisha ni cokete na wina kanya ukorwo kiinuka na 300 rucini rurwa umuthi na ni undu muhuthu muno makiria ni tondu urathi haria thimu-ini yaku ukahihinya star 272 hash warikia gukihihinya uguo riu hatiri undu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash riu ukarumirira maundu maria gutaririo wikwe warikia gwika uguo riu hatiri undu ungi riu weterere 300 na toguo ningi ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na ndigagithakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 nacio thina ukwire mecirio thake na uigiririki Ashiro Margaret Shaga ni ndakuona na God's baby Mwai thengio muno na no akiganda ni ndakuona thank you muno makire tugithi na mbere riu turi haria hai irugameire everlasting love wendo wa midi na ni magai ni atwendete o wagu na hagu ta imagine toina rwimbo tugate ta riu muri muoyo ni amwendaga ona nige mwakwandaka amutiga ni atiriri wendo uyu ri ni kuma kuri we gutwenda tu na gatwenda na wendo tari gatithio wendo ono tari ati maundu ati na mitaratara na mikana agatwenda onei ni wendo tari atia Ngai witu atwendete naguo twatwikire ciana cia Ngai ni wa magegania mwathani utiari akeri Ngai wakwa ukithoma ibuku ria Jeremia 31 muhari wa 3 mandiko mabuku theru ya Ngai maratwira ciugo ici nake Jehova anyumireire kuu kuraya akinjiro ti theru ngwendete. Haleluya wendo rio turaga tene na tene tondu ucio no ngirireirie gugwika maundu ma utugi tondu ucio no ngirireirie gwika maundu ma utugi ati ngwendete na wendo. Haleluya ngwendete na wendo rio turaga tene na tene. Haleluya tukendwo na wendo turaga tene na tene ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo na betirizo geithaniria kia Mobipition Liver School asante sana ngwendete na wendo rio turaga tene na tene tamakona nikio tuona mweri wa 3 nikio wi muoyo nikio wi ho tamaka Ngai ni akwendete na wendo rio turaga tene na tene ndahana mundu andu maigaga na miromo na ngoro-ini tiguo uyu ni Nyambura Viji Yesu ni ngwendete wi kindu giakwa na Yesu ni we hitho lege masha Get to me
yes we mwega Jesu everlasting love ne atwendete na wendo wa tene na tene na turathi na mbere na kanitha wake Mũrĩkia Inoro njĩtagwo Bwana wa Inoro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ũririkanie mũthĩ wa thigũkũ mweri wetandatũ kũrĩa gwa Citizen Duka the home of discounts maũndũ nĩ mega mũno rahinya thimũ-inĩ yaku *487 *5# ũgathura kĩrĩa ũrenda kũgũra nduka-inĩ yaku ĩkĩmatia ũkuhĩrĩirie ũkerwo harĩa ũkuoya indo ciaku na merĩrwo harĩa ũkuoya indo ciaku rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu ũgaririkana wega atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ nikio tũroiga Citizen Duka your home of discounts Mushiri Carpenter mwatha Bob wa Makomboki ona ruse gaitho thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wake Mũrĩkia Inoro tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire na Pastor George Gashanja Gathai wa Saint Worship Assembly kũrĩa gũgwĩtwo Jothika Joska asante sana ubarikiwe sana na mwathani agwĩke maũndũ mega ye ona mũhunjia wa mayo wa kũrĩa Karatina ũgeithanĩrie mũno na atumia the Women's Guild PCA Gathũmbĩ Icoga Parish na kũndũ guothe ũmũthĩ nĩguo mena mũthĩ wao magĩtinde wega Esther wakwa mũhĩndĩ nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na nĩ atĩ mweri ũyũ wetandatũ ukire na kanya ga gũcenjia mũtũũrĩre waku nĩ tondũ Rebesha Maisha nĩ cokereirie rĩngĩ gũkwa Inoro FM na ũrabatara kũhihinya *272 *1# wahinya *272 *1# ũkarũmĩrĩra maũndũ marĩa ũgũtarĩrio ũgeterera nĩ gũgwĩtĩra 300 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 na ndĩgathakwo nĩ mũndũ akinyĩtie mĩaka 18 ũririkane cio thino gũkwĩra meciria ũgĩthake wega na ũigĩrĩrĩki mũingĩ Shesheni hakuhĩ nawe rĩu tũrĩreta R kana demo R thĩinĩ wa rĩtwa Mercy ĩrũgamĩrĩire redemption through Christ nĩ gũkũrwo kũhĩtũkĩra Kristo nĩ gũkũrwo agĩtũkũra akĩngũra akĩmũkũra nĩ tondũ tha cia Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ cionanagio kũgerera ũrĩa Jesu atũkũrire mehia-inĩ atũrutire mũtondo-inĩ wa mehia-inĩ atũrutire mehia-inĩ agĩtũkũra agĩtweheria mehia-inĩ agĩũka agĩtũkwĩra akĩngwĩra agĩtũkwĩra ithuothe na njĩra ya gũtũkwĩra nĩgetha tũrekerwo mehia maitũ ũgĩthoma Efeso 1:7 maandĩko moigaga na nĩ thĩinĩ wake twakũrirwo nĩ ũndũ wa thakame yake ona tũkoherwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wake ũingĩhĩte kũringana na ũrĩa wega wake nĩ gũkũrwo redemption through Christ redemption nĩ gũkũrwo nĩ tondũ gũtũkũra tũkũrire mehia-inĩ na arĩ muoyo ona rĩu no arakũra andũ ake ũka kwĩ Jesu ndũkarege ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha Jesu mwene nake kuga njũkara wanjirwe haha mũngũri yes na nĩ thengio wewe kũrĩa gwa Facebook live page ya Inoro FM nĩ andungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored ona arĩa maratwĩrorera YouTube-inĩ live ya Inoro FM Ngai aromũrathima ona marĩ diaspora ona kũrĩa kwa Exat Inoro kana ati mũturu wa mũirũ ona SMS ya 22989
monei Oria meti hagetie Make hoya bali e maigue Matiero Eno deivuaga Jehovah ne wengai wama Mogori ari muoyo na ningĩ nowe mũtũrũĩrĩri thengio Karo wa Njirũ, Jeff Muna, Promise nĩ ndamuona, John Gumi, Joka Autospares, asanti sana. Nĩ njũĩ Mogori ari muoyo na ndona Mwaura arĩ kũrĩa Warũkwa na njĩra mĩtambo-inĩ oro iko loud and clear na atumia othe apizie kagemi happy Women's Guild Day. Tayoda Mary Joshua wa Njuguna wa Erio Dia Plus na all women. God bless you. No etagwo Women's Guild Mwaura ti women ni Women's Guild to ni mutumia mane individual no akeganda na mwatha Bobu wa Makombo Kikwerwo atia na tuthiete wega na mbere na Shosho wa Ruhio wikuria Boston USA wanjira gwithirio asisa ini wa kiaraho korwo kuria gugwitwo PCA Mutero thengio muno makiria tugithie na mbere ona munywa wa Fresh na Madere wa Fresh wa komitamboni sana asanti sana atugithie na mbere na kwambararia watheru ona toguo ningi family ya muthuri urahurukire na mwathani ogwitwo John Kariuki wa Njahira no muthe mena harambe kuria waratho gatina ya gwetha 1.5 million nigetha agikorwo agithikwo na ona Miriam mwaka momo ni ndamuona agikiomereria family yo yothe na brother muthuri ogwitwo Kamau wa Njahira pore sana. Caroline wa Njirũ wa Kamau poreni sana ni gutigwo ni papa wanyu munini poreni sana ona rethe magitainwo na family no Bobu Mwenje aroiganio mumukuri ari muoyo thengio muno makiria. Undu ungi wa leta C riu niho turi ni retwa mase turarora leta C ri irugameire compassion to other andu aria masefo ni maiguanagira tha andu aria metha ni akuiguanira tha andu aria metha ni akuiguanira tha ari na ari ithe witu tutetwo ni Ngai tuonanie na tuiguire aria angitha we ni uiguanagira tha na ni tuiguite uhoro wa ciiko cia andu kwa kuiguira aria angitha kumoraga kumonuha kunyamaria twana tunini kuruta aria angi muoyo na kwagira aria angitha kwagatha kumahinyereria ciana cia ndigwa na cia ngoria ya atumia ndigwa ona thura makuirwo ni endo na maundu maria mangi ari na ari ithe witu twetetwo ni mwathani tuiguanire tha rucine ruru twetetwo ni mwathani tutuike andu akuiguanira tha ta imagine ndukaitha tha tumuhari wa 36 iratwariria rucine ruru wa muthi gatwira atiriri iguanagirai tha o ta uria ithe wanyu nake aiguanagira tha iguanagirai tha be compassionate tukai andu akuiguanira tha
andu akuiguira ari angi tha iguanagira itha o mundu na mundu uria ungi atwaiguanira tha nake Ngai uria wi iguru nake tha ciake riri tukinyagira na tugatoria na tugatobora na maundu makagira na muturire ukagira ni tondu Ngai ni ari tha nyingi na ni mwega na ni mutugi na ni muigua tha na ni arumbuyagia andu ake ari othe mamwihoka na aria mamwitikia na aria othe mamwirigirira na aria othe mamutanya na niokaga na agatuhotania kwerithagiria Madaraka Day njega kwerithagiria mahinda mega muthio wa Madaraka Day gikuihoka Ngai no akumenyereire na akurumbuitie na ndiona David Mugai rwimbo rwake wirute gwika wega ona tigane Ng'ang'a wa Njoroge ogiritie tuine rwimbo ruu tungiri kuina nigetha riu tukigoce watheru wega anyonia ni kidore Ng'ang'a wa Njoroge kuria ko Nyandarua Friday hindi ya utakureke ngwire maundu maria ndaigua ria ndiwe Jeff Muga mugukira muthikiririe uria turamwira andu a Nyandarua maimite suraku maimite suraku sigirili na hatikiri undu ungi riu guku kwa Inoro ni mucii wa Tugi na Otana na kuririkania ringire mbeca maisha ni cokete na mururumo mweru ni tondu riu wina kanya gagukorwo ukiamukira mbeca bari guku taru kwina 300 ciaku urabatara kuthie thimu-ini yaku uhinye *272*1# *272*1# urumirire maundu maria kwirwo na warumirira ukorwo ukihotanira rucini ru ni 300 na ni hitukie na telefoni BCLB license number 199 na ndigathakwo ni mundu ukinyetie utakinyetie miaka 18 na ciothino gukwira meciria uthake na uigiririki Mayane mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank na Ng'ang'a wa Njoroge ithari kihanda ni aguka tumenyithie President Ruto gutongoria bururi ukungwiri-ini wa mambura ma Madaraka kiwanja kia Raila Odinga Homa Bay kuria mambura ma Madaraka maratabanitio ayayaya kuria mambura ma Madaraka Gabururi maundu ni maingi muno nginya turona ta uhoro wa thiguku na twamenyaga kuria mambura ma Madaraka maratabanirio kiihuire we ndungata kiihurire thaa kenda cia kiroko na muonjoria umwe kuragwo ni Kinai county ni ya Naikuru macio na mangi maingi Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka nigetha atumenyithie macio ni mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa Visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhena Eni David Mugai haha wirute gwika wega ni ndona muthumbi miri akiuria mutwaririe horo wake mutwaririe horo wa Mercy of God na twaririe horo wa IFS oigire muhari wa 4 IFS oigire muhari wa 4 Sharo wa Nyaribo ni ndakuona na Peter Kahiga muheshi Jeremia Themedu aka Mofire Happy Madaraka Day na mweri wa June Sikoze kwiga tumokaririkano mathaigana maku mautie Ngai kubarikiwa nayo
moko-inĩ ma atũmwo mwathani warĩ mũtumia warĩ mũtugi umandũ mũno na mũtana mũno na rĩtwa rĩake tagwo Tabitha nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Tungatagĩra tumia adigwa kama tumagĩra nguo hĩndĩ gĩkinya kĩrwara na gĩkua nao mũnoguo makĩrĩra mũno ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Negũcaika na gwĩtia raini ya matu-inĩ magĩthaitha Ngai na ruo rũingĩ makĩmũtaragĩria wĩra wake Ngai ona mathenya marĩa matige akĩringwo nĩ tha na kĩmũriũkia ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Ezekiel aramenya nĩegũkua anjĩrĩirie kũririkania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte namo magĩtũmongererwo mĩaka ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko cia kũiga tũmokaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Nĩ wega kwĩruta gwĩka wega na nĩ njũĩ nginya cũcũ wa rũhia rĩ kũrĩa Boston rũrũ nĩ rwa mwaka mũno nĩ rwa David Mũngai twerwo ũhoro wĩgiĩ be compassionate tũkorwo tũrĩ andũ a kũiguanĩra tha ciĩrũgamĩrĩire compassion mweri ũyũ wetandatũ tũtuĩke andũ a kũiguanĩra tha tũtuĩke andũ a kũiguĩra arĩa angĩ tha nĩ tondũ na manati itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe twaiguanĩra tha nake Ngai no arĩ tũiguagĩra tha kana tiguo Sera Sara Ng'ang'a ona mũndũ gwĩtwo Mwatha Bobu wa Makombo kithekio mũno makĩria asante sana ona agĩthaiga wĩ kũrĩa rũnga-inĩ ndakuona na nĩ ndona yo Ndakathini Rũngũ wa kũrĩa PCA Karen kĩnjĩra nyũmĩrĩrie family ya Gladys Wanjiru Kamande ũrĩa ũhurũkĩte na pore kũrĩ mũthuri wa Kelda Kamande Gude ciana ciake Aris Kanari Irene Samson Shiko Jeni na Njoroge na gathi kwaramithi mweri 5 mweri wetandatũ ahoerwo kũrĩa PCA Gacathini na nĩ kũragĩcamanio mũthenya gwake mũciĩ Mũthithi Gacathini Village na Ngai akĩmwamĩrĩra na ũmĩrĩe nginya kanitha wa Gacathini wa PCA ona family yothe na andũ a itũra rĩu pore sana nake Gladys Wanjiru Kamande ahurũke ũhoro na toguo ningĩ mĩrĩngo iri wa Kive nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona Olivia Keva ciakĩnjĩra aciari yake mwarimũ Keva na mamu wao sister ciake nyina wa Keva Javine mother wa Keva na brother Bruce wa Keva othe mũkĩgĩe na madaraka ndĩ njega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani mũhunjia ũgwĩtwo Macembe ũgeithĩke mũno wa kũrĩa Gĩthabai rĩu tũrathiĩ harĩ ndemwa ya mũico harĩ rĩtwa Mercy na nĩ wai ĩyo nĩyo ndemwa ya mũico na ndemwa ĩno wai ĩratũririkania rũcinĩ rũrũ atĩrĩrĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩtũra rĩ twĩrekererie wendi-inĩ wa Ngai we yield to God's will twĩrekererie wendi-inĩ wa Ngai
twerekererie wendi-inĩ wa Ngai, no ti wendi witũ. No horo wĩgiĩ kwamũkĩra na kuonania tha, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩnyihia na surrender na kwĩrekereria na gũtumbetheka harĩ Ngai, kwĩra Mwathani wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Reke wendi waku ũhinge o ta ũrĩa Jesu ekire. Nĩ ũkũririkana ũhoro wake wa kwambwo na arorete rĩa mbero. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 22 mũhari wa 42 nĩ ũkora maandĩko ma mbuku theru ya Ngai makiuga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩ, awakorwo wendarĩ thengeria gĩkombe gĩkĩ, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no gwĩkwo o ũrĩa ũkwenda we. Wendi wa Ngai ũrohinga mũtũrĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ wakwa na mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Rĩu tũtiarĩkia rĩtwa Mercy. M ĩrũgamĩrĩire Mercy of God, tha cia Ngai. I ĩrũgamĩrĩire wendo wa mĩndĩ na mĩndĩ, na tuona Jeremia 31 mũhari wa 3. Ahare ĩrũgamĩrĩire redemption through Christ, nĩ gũkũrwo kũgerera Kristo, na twathoma Efeso 1 mũhari wa 7. Nayo C ĩrũgamĩrĩire compassion to others, kũiguanĩra tha, twathoma Luka 6 mũhari wa 36. Nayo waĩrĩ twerekererie wendi-inĩ wa Ngai. Na mweri ũyũ wetandatũ twerekererie wendi-inĩ wa Ngai, o gĩthia na mbere na gũtũma request ciaku cia mahoya kũgerera SMS ya 22989, kũgerera kũrĩa kwa X @inoro_k wa Mũirũ, kũgerera kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored, ona kũrĩa kwa YouTube tũrĩ kwa Inoro FM, na maũndũ maku magire kwagĩra mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. DJ Mark George Musapere nĩ aroka na nĩgetha tukorwo tũgĩthiĩ wega. Wangĩcua kavio nĩ ndakuona na mũheci Jeremia Themendo, na ngũririkania atĩrĩrĩ, mbeca maisha nĩ cokete na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũrahinya *272*1#, *272*1#, ũkarũmĩra maũndũ marĩa ũgũtarĩrio, weterere 300 na to ũguo ningĩ nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. na nĩ atĩrĩrĩ, ciothi no gũkwĩra mecirio thake na ũigĩrĩrĩki. DJ Mark George Musapere in the mix, ona gacuhĩ nĩ ndamuona gũkũ akanjĩra mamu wao retired elder Rachel Jerry Buru, Elder Mercy Gacuhĩ na atumia Gatanga Parish Women's Guild magĩa na mũthenya mwega. Asante sana. Kiria kehithĩtwo ngoro-inĩ thĩinĩ gĩgatũma ũmĩrĩria kinyoga gĩkinyĩra kĩoneki. Mbeũ ya Ngai ndĩkoma, mbeũ ya Ngai ndĩkoma, ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre, ihinda rĩayo rĩakinya no nginya ĩgathundũka. Mbeũ ya Ngai ndĩkoma, mbeũ ya Ngai ndĩkoma, kana riũa rĩmĩarĩre, ihinda rĩayo rĩakinya no nginya ĩgathundũka. DJ Mark George in the mix. Nĩkahotwo nĩ matarania na ciũria mĩrongo mĩingĩ na ndingĩona mũnjokeria, ndirĩgĩrĩire gũkona ciugo ciaku igĩkinyanĩra, na mbeũ ĩrĩa wahandire thĩinĩ wakwa ĩgĩthundũke. Mbeũ ya Ngai ndĩkoma, mbeũ ya Ngai ndĩkoma, ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre, ihinda rĩayo rĩakinya no nginya ĩgathundũka. Mbeũ ya Ngai ndĩkoma, mbeũ ya Ngai ndĩkoma, ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre, ihinda rĩayo rĩakinya no nginya ĩgathundũka. Mũthenya ndũraga njetereire, mũthenya ndũraga njetereire, kũgoca Mwathani na raikothe hamwe na thuri 28, cionekire ndanona nĩ ikahinga, cionekire ndanona nĩ ikahinga, cia kũgeithia Mwathani na moko makwa, nĩ gĩkeno kĩnene gĩkeno-inĩ, karumbeta kahuhwo nĩ gakena, karumbeta kahuhwo nĩ gakena, karubeta kahuhwo nĩ gakena, tondũ nĩngera mathĩna kwa heri. DJ Mark George in the mix.
Yes, ni manatithero DJ Maki George Musapiri ini the mikisi ati karubeta kahuone gakena ni mwathani mwega na mutugi na tuthi nambe na kuiguanira tha tongai ni atuiguagira tha tura roga irongo ria gatatu no ririkane na mahoya thi nambe na ukia request ciaku cia mahoya na to uguo ningi nginya Sinaki no turigwa auria guturirikania rucini ruru muthio wa Madaraka Day ugia na Madaraka Day njega mweri mwega wetandatu hotanirwo urumbuyo no nyamarurwo ni mwathani no ririkane ng'ang'a Njoroge na guthomera mohoro maino rucini na njira ndaya no kirikane ndakuririkania na ndakuririkania ati wina kanya kuinuka na shiringi 300 rucini rurwa muthi tondu rebesha maisha ni cokereirie ringi gukwa Inoro FM urabatara guthie thimu-ini yaku kahinya *272 *1# *272 *1# ukarumira maundu maria gutaririo hau ugakorwo riu ugietera thimu gugwetera 300 na uririkane ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na ndigathakwo ni mutakitie 18 na cio no igukwire meciria ugithake na uigiririki na ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Oh yes Elder, karibu sana. Asante sana. Eni turukite oro haha neguo na andũ aingĩ mũno nĩ makwendithĩirie thigũkũ njega. Thengio. Ndimatambũre na ihenya Mukurima akwĩrĩte Happy Madaraka Day. No geithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo no akĩhara kĩganda akiuga Happy Madaraka Day na mũthuri ũgwĩtwo Charles Manji na ngĩrĩkĩrĩria na Father Patrick Waweru othe marakiuga Happy Madaraka Day. Ona Madaraka Day njega ona we ũgĩe na arĩa othe tũrutaga nao wĩra gũkũ abaciama Dr. SK Macharia abacia Miss Macharia na ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media na Ngai ake marathime na meke maundu mega na Madaraka ĩngĩ ya kwĩkĩra hinya nĩ ya andũ arĩa manyitaga mbaru Arsenal na Man U mareciragia PSG ĩrokĩte gũthaka ĩraringa timu 5-0 kawakĩrokera irĩkũ ningĩ nĩ tha ĩmwe yo cindano nĩ yaingĩra wega thigũkũ yũke gũka uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro Inoro rucini. President William Ruto gutongoria bũrũri ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma Madaraka kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kiwanja kĩa Raila Odinga kũrĩa Homa Bay kũrĩa mambura ma Madaraka maratabanĩrio kĩihũrire thaa 9 cia kĩroko na mwonjoria ũmwe kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Wa Homa Bay County, natoka Kabondo Kasipul. Nilikuja hapa saa 12 ya jioni, lakini tumeshakaa hapa. Kaanza kujitawanya, ndio huyo mmoja akakuja katoa panga kagonga hiyo fence ya gas, kuigonga ndio akamwambia toka mzee, tunakumalizia leo, toa pesa yote. Development cia diffusion cia county government ni nyingĩ gũkĩra cia national government. Mwagadi mai mege komuno gukumwea tungia kuire tene ninga yututethagia gutire tonwa kanaro gutire kindu turakungwira nothing. Kwambĩrĩria rũciũ mũthenya wa Jumatatu thirikari kũbĩtũkĩra KNTC na NCPB nĩ megũkorwo makĩgũra mũcere thĩinĩ wa nguni iria ciarĩ kuo 50,000 nĩ mekwamba kũgũra cia mbere 25,000. Thaa imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa cia mũthĩ ũyũ wa Madaraka gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro rĩu ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Right, mũtongoria wa bũrũri William Ruto araroka gũtongoria bũrũri ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma 62 ma Madaraka
mambura macio megũtabanĩrio kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, kĩwanja kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ matanyihĩire 20,000 na president wa Slovenia mũtumia ti Natasha Peach Musar nĩwe ũrĩa ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira no gũkorwo arĩ mũgeni mũnene wa gĩtĩo harĩ mambura macio. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkuo ũkũngũĩri wa mĩaka 62 wa thigũkũ ya Madaraka ũraroka gũtabanĩrio. President William Ruto na ujumbe wa thirikari yake magĩtongoria bũrũri ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. The reason for making this day are principally that the aspirations which motivated our heroes over 6 decades ago are not only alive today, but they are also the bright flame that sets our souls and minds alight with ambition and urgency and illuminate the path to each one of us to pursue the progress and prosperity of our households, our families and our nation. President wa bũrũri wa Slovenia Natasha Peach Musar na ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ũgũkorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Mambura ma mwaka ũyũ magĩkĩrĩra gwĩcũrania makĩria ciĩgiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ na njĩra ya kũgacĩrithia muoroto-inĩ wa kwarahũra ũtonga wa gũkũ bũrũri-inĩ. Isaac Mwaura nĩ mwaria wa thirikari. Which places the blue economy and maritime affairs at the heart of sustainable development, unlocking untapped potential of the blue economy and maritime affairs. The choice of Homa Bay, with its proximity to Lake Victoria, is deliberate and symbolic. It reflects our resolve to harness the vast opportunities within our lakes, rivers and coastal waters to drive sustainable economic growth, create jobs and improve livelihoods, particularly for lakeside communities. Mutabarĩri wa maũndũ ma gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza Flora Maroa agĩtarĩria meharĩria mothe nĩ marĩkĩte gũkinyanĩra. Magana ma aikari kaunti-inĩ ya Homa Bay na kaunti iria irigicĩirie makĩyumĩria na njĩra nene ona kwĩyonera mwago, riri na ũgemu wa mambura maya na gũkinyĩria thaa 3:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kumana na namba nene ya arĩa mekũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Majina naitwa Samuel Otieno Ngore. Nilikuja hapa saa 11 ya jana. Tangu jana sijaingia. Ninapigwa tu waende huku lakini sijawahi ingia. Sasa sijui ni mbona walitangaza tukuje huku tuingie. Sasa nilitarajia tu kuingia hapa ndani na wananikataza sasa. Sasa sijui nifanyaje. Sijakula, nilitangaza kuna chakula iko hapa ndani lakini sijakula tangu jana. Nimekuja kuona Madaraka Day, ilikuwa ya wananchi wa Kenya. Nataka kuona vile hii Madaraka Day inafanyika hapa Homa Bay. Nilikuwa naona tu kwa TV lakini leo imekuja hapa karibu na mimi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na makiri ma mũingĩ maraire kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa mambura ma Madaraka maratabanĩrio. Mũingĩ ũrambĩrĩirie kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ira na gũkinyĩria thaa 9 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kĩwanja kĩu kiuma kĩihũru. Ũhoro makĩria ugĩte kĩrĩndĩ kĩnene kĩhingĩrĩirio nja wa kĩwanja kĩu thutha wa kwaga kũndũ mangĩikara ona thengia yao kwarahũka kĩroko tene. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza Flora Maroa aroiga maratanyĩte mũingĩ kwambia kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu thaa 9 cia kĩroko, ĩndĩ mũingĩ wa matoria na kwambia kũingĩra kĩwanja kĩu mathaa 7 mbere. Mwandĩki witũ Mase Wandia wa Mũrĩithi arĩ kĩwanja-inĩ kĩu gĩa kũrĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana rũcinĩ rũrũ. Geithĩka Mase, mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay? Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na muthikiriria wa Inoro FM. Kiroko kia umuthi gia tariki 1 mweri ni wa gatandatũ mwaka 2025 muthi wa gũkũngũĩra Madaraka, na umuthi twambĩte hema citũ thĩinĩ wa kĩbaro kia Raila Odinga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay, na ndagĩka itarĩ kũnene kana mathaa-inĩ maya no mebarĩrĩria ma mambura maya makorwo makĩambĩrĩria
makiambĩrĩria na koguo ndaikia ritho thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũiyũra na andũ ningĩ mũno makĩria arĩa mabingĩrĩirio nja no thirikari nĩ ĩgĩtabanĩtie mĩbango ya atĩ arĩa metegũkorwo na mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra marĩa marathiĩ na mbere menja wa kĩbaro koguo ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ mebarĩrĩria gũkũ mambura maya magĩtanywo gũkorwo makĩambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko na koguo president William Ruto nĩ gũgĩkorwo agĩtanywo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ ndagĩka itarĩ kũnene kana wona ciebanda thaa 2 nĩguo mambura maya makorwo makĩambĩrĩria. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũkũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mũthikĩrĩria wa Inoro FM marĩa mothe marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Raila Odinga gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho cia mwanya na hatarĩ nganja Mercy, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra nawe nĩgetha tũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay mũthĩ ũyũ wa Madaraka. Ni ushindi wa kumwezesha Mwafrika kuendesha serikali yake bila vingamizi. Ndugu zangu na dada, nawatakieni wote popote mlipo heri na baraka kubwa katika siku kuu yetu hii ya Madaraka. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa habibu mibure kabisa. Hatutaki mtu aina hiyo, si mtu saa ngapi? Mambo haya ndiyo Wakenya wanahitaji. Bona sisi kama viongozi tusikuje pamoja, tufanye kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba tumetendea Wakenya haya ambao wanahitaji. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. Na tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa mambura ma Madaraka nĩ atĩ mĩaka 62 kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi nĩ hotete gũkinyũkia makinya matiganĩte ma ũthii wa na mbere ya bũrũri kũhĩmbĩria wathani wa thirikari cia matũra mĩaka 12 mĩhĩtũku. Icigo nyingĩ cia bũrũri itiamũkagĩra tabarĩra ciĩkũranĩire cia thirikari na ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra nĩ ũndũ ũtemete itemi inene harĩ gũkuhĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ worotete thirikari ya bũrũri nĩ kwaga gũthũkĩra thirikari cia matũra kĩgĩna kĩringaine na motungata marĩa marĩ rungu rwacio. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nake ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Bũrũri wa Kenya kuma wegwatĩra wĩyathi mwaka wa 1963 rungu rwa atongoria atano wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere. Mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010 tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciagayanagio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũringa kana matũra macio nĩ maranyita thirikari mbaru. Nĩ ndeto yacũngĩrĩire mamwe ma matũra gũtigwo na thutha. Kũringana na Gerald Karani kuma gũkũ Nairobi, tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ ciambĩrĩirie gũkinya matũra-inĩ kuma magavana macagũrwo mwaka wa 2013. Tondũ devolution nĩ hotaga gũkinyĩra common mwananchi through MCA, ũgakora development cia devolution cia county government nĩ nyingĩ gũkĩra cia national government. Nake Sospita Nguru kuma Moro kaunti ya Nakuru nĩ gũte thirikari cia kaunti ciĩna ũhoti mũnene makĩria wa kũguna mũingĩ angĩkorwo thirikari nene no ĩkorwo ĩtagũcerithĩria mbeca na manengerwo ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Makorwo county government ndiranengerwo mbeca ni national government ndiragairwo mbeca ũrĩa ciagĩrĩire kana mbeca kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩire gũkorwo menakĩo matineagwo, ona maneo matiraneo in good time. That is nginya makaremwo nĩ kũruta mawĩra, nginya kũrĩa maraheana tenda makaremwo nĩ kũrĩha. President William Ruto na mũtongoria wake makia ODM Raila Odinga nao nĩ mekĩrĩte kĩrore atĩ kuma mahinya ma wathani mathathaũrwo kuma kwĩ thirikari nene nginya kwĩ cia matũra bũrũri-inĩ ũcenjetie. Mimi nimeona tofauti mkubwa tangu mambo ya afya iwe devolved. Madaktari wameajiriwa, wauguzi, nurses, clinical officers, equipment, ujenzi,
So mimi ninaamini kabisa ya kwamba sekta hiyo ya afya imekuwa bora katika mikono ya county governments. 10 years into devolution, Kenya is a much transformed landscape with an amazing opportunity for rural economic revival and transformation. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Na bũrũri ũkĩhingia mĩaka 62 ya wĩyathi matũũra maingĩ bũrũri-inĩ matirĩ na motungata ma mũthingi ta maĩ na thitima, na gĩcigo-inĩ kĩa Mwea na gĩcũgũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi a mũcere moigĩte matirĩ ũndũ wa gũkũngũĩra kuona barabara cia kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere itiragereka. Moigĩte mĩaka 32 nĩ mĩingĩ mũno bũrũri gũkorwo ũtebangĩte gũthĩngĩcĩra moritũ marĩa marĩ okuo ona hĩndĩ ya wathani wa mbarĩ ya Nyakerũ. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nake ũratumenyithia horo ũyũ makĩria. Mwagani mai mege komuno gukumwea tungiakuire tene ninga yu tutethagia gutire tonwa kanaro gutire kindu turakungwira nothing ni itangiona mai na barabara ici cia maĩka-inĩ cithondekwo wega ndige kumiragia mucere na thina ucio ndiraria umuthi ndire kindu ona kimwe ndingikenerera 62 years. Ni mwingi matũũra-inĩ kaunti ya Kirinyaga rĩ turakũngũĩra muthenya wa umuthi mĩaka 62 ya wathani mwingi gukorwo vĩtũkĩire thĩinĩ wa thirikari ithano kuria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna maĩ matheru ma kũnyua, barabara njega o vamwe na gũtambio gwa thitima thĩinĩ wa matũũra matiganĩte. Tarĩu gwitũ gwatũra gũtarĩ thitima no rĩu gũkoragwo nacio no nĩ mĩena ĩmwe na ĩmwe gũkũndũ nginya gũte thitima nĩ ndũ kũrĩa andũ mekĩrĩo thitima nĩ kũnini gũkĩra kũrĩa arĩa matarĩ. Icagi mũite thitima nĩ thĩna mũtheri nĩ tũtandĩka gũkũ nĩ ndogo mũndũ wa mira akakoragwo mbua no mbiro. Mũthĩ tũracerekea mĩaka 62 kuma na twagĩire wĩyathi, mĩaka 62 ya nduma tondu thitima nĩ matũũra-inĩ itirekĩrwo ikarĩkio, mĩaka 62 ya kwĩthambĩra barabara nĩ ũndũ nĩ ciatuĩkire ndamu ikoragwo njega. Mũingĩ matũũra-inĩ makĩria makoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na kũrĩa gũkorwo gũgĩkũrio mũcere nĩ mugĩte mĩaka 62 manyuaga maĩ matarĩ matheru. No maĩ ma kũnyua mũrĩithi nginyagia ũmũthĩ icagi-inĩ gũtirĩ maĩ tũngĩnyua nginya ngarigwo atĩrĩrĩ the corporate social responsibility ya National Irrigation Board rĩ kaĩ ĩkoragwo ĩrĩkũ kaĩ mathũire arĩmi atĩa ũma rehagire o maĩ maingire mĩgũnda-inĩ magakũria mũcere maĩ macio magacoka makarutwo makandũrĩinwo magaitĩrĩrwo rũĩ me magĩko na maĩ macio mũrĩithi nginyagia ũmũthĩ nĩmo arĩmi na ciana ciao manyuaga. Nayo thirikari tondũ mbeca citũ marathiĩ gwakĩra Raila nyũmba mũgũnda-inĩ wake na thitũ nĩ yake, koguo mũndũ ona nyũmba ciakwa cia bonda mũgũnda-inĩ wa mũndũ ikũrigie nake tondũ thitũ nĩ yake ndũka wake gwakwa ucoke ũnjĩre atĩ nyũmba nĩ ciaku. Ona gũthũka kwa barabara thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ombunge kĩa Mwea vamwe na gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa gĩcũgũ nĩ ũgwetetwo na njĩra nene rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 62 ya wathani. Inwa skimu ĩno barabara ikoragwo imbuthu biũ kuma bende ya mau kuna barabara gutire barabara ne mwento tungegatha Diana Centro ciambe itige gwĩkĩrwo arami bingĩrwe biũ nĩ tondũ namo nĩ megwatĩre tene rĩu rami icokue gĩcũgũ na Mwea nĩ mandarakari kũtũrathi gũcerekera andũ maitũ me ndoro nĩ ta mamwe mĩcere nĩ gũkũ rũgongo no ndoro barabara ciarĩ ciambĩte nginya cia rami nginya ũmũndĩ mathamirie mbeca makĩruta banjeti-inĩ cionde gũte barabara kumĩria mũcere mũrĩithiĩte Trump no tugakira tu tondu tutire mundu wa gukirira gutire mundu uratunengera kiande tungirira gutire mundu ono metungiuria kiuria tondu ona anja ona mo matire ta muikari wa guku Mwea miaka yo 62 ndiretha kindu gia gukenerera ngaga yaga mai madrini mama eka guku Iribotri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rushine Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Muciĩ watu ginotana Tomũrĩke ndeto cia kĩhako makoria kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũhũri biacara ũmwe nĩ oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Soilo gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya ithũĩro gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Naikuru. Mũhũri biacara ũcio aratũngirio ngero hwaĩ-inĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa 2 nĩ ekinaĩ acio arĩa mararongoreirie kũiya nduka yake ya M-Pesa na nĩ ngero ihanĩkĩte nduka-inĩ thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũragwo nĩ ekinaĩ agĩte kambu ya Mwonjoria onake waiyagwo oro nduka ya M-Pesa kũrĩa mwena
wa Ngata gĩcigo-inĩ kĩa Rongai nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Wĩkinaĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mũciĩ wa Naikuru maitho-inĩ ma maabitha thirikari kũrĩa mũthenya wa ira mathaa ma thaa 2 cia ũtukũ mũhũri wa biacara wa kana harĩ ciumia 2 akĩũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ igeria-inĩ rĩao rĩa kũiya duka ya M-Pesa. Kaanza kujitawanya, ndio huyo mmoja akakuja katoa panga kagonga hiyo fence ya gas, kuigonga ndio akamwambia toka mzee, tunakumalizia leo, toa pesa yote. Wakakuwa wanangengana na funga hiyo nyumba ya gas, ndio venye aliona kabisa wako serious akawaambia goje, wacheni nitoke. Akatoka, akamshambulia na mapanga. Mũndũrũme ũyũ erikanĩte arathinekanire akĩguthũkio thibitarĩ thutha wa gwĩkora moko-inĩ ma arũme atatũ arĩa makoretwo makĩrimũtha na mũcinga mũthemba wa AK47 mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Marongoreirie kuonoria matuka ma M-Pesa na wĩici wa kĩahinya kũrĩa kiumia gĩthiru. Moragire arũme erĩ matũra-inĩ ma Pipeline na Ndege Ndimũ na gũcoka kũraga ũngĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Rapchumo mwena wa Ngata Bridge kiumia gĩkĩ. Walikuwa tu vijana tu wadogo, kabuduki ni kadogo tu kashuti mara ya kwanza, tukapiga nduru tukatoroka, na tunatoroka na watu wengine wanakuja kuona ni nini bunduki ni ya nini. Akashuti mara ya pili, sasa kila mtu akatoroka, wakachukua sasa wakaingia mpaka ndani, but sasa hiyo washamkatakata. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũguoyohia mũingĩ wa Naikuru na makĩria hũri a biacara matamenya mũcinga ũyũ gũthiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ ũrĩ moko-inĩ ma ekinaya ya nginyagia rĩ. Ronda Ward imekuwa ni set of goons na tumekuwa na stress sana kwa sababu kitu ya kwanza hatuna police post hapa. Tukio kama la jana simu tulipiga na tukapigia polisi hapa, lakini walikuja after 30 minutes na polisi wa kwanza kurada hapa alikuwa wa Central na hapa kuko na polisi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao, ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ. Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store, o download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Okay people, today we start our trek to Makinda's camp.
Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Copbank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Dawa ya kunina minyoo mahiuni maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimisha mililita 100 ria 25 nginya lita 5. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakonyita ogeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukome riri urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Inoro Muikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie ceceni hakuhi nawe Inoro FM rutukite ogwa kuja ni undu wa kwanirithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Ruigi. Inoro ceceni hakuhi nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatatu wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni nagũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra karibu sana twĩthagathage nĩ njũĩ nĩ ũtũmĩte request ciaku cia mahoya na nĩ atĩ nĩ tũkorwo tũkĩhoya irũngo-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua Siraki ũrĩa gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Wandũra nĩ ndakuona Wamburayo nĩ ndakuona etagwo Elder Jerry akĩnjĩra atĩ happy birthday Joan Ann Wambui Mwaũra agĩkũrĩa akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nyina Ndirangũ wa kũrĩa kĩhumbu-inĩ atumia othe kĩhumbu-inĩ Women's Guild makĩgĩa na Sunday njega mũno na marathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũkĩagĩre nĩ kwĩhoka Mwathani ona wagĩthaiga wa Rũngai akanjĩra ndirĩrie family ya Kamanga Ruoro me Georgia USA mũthenya mwega wa ũhiki wa mwana wa Victor Kamanga magĩa na mũthenya mwega na wagĩthaiga wa kũrĩa Rũngai asanti sana na tũgĩthiĩ wega na mbere ngũririkania atĩ rĩu wa Mase wa Thĩrũ nĩ ndageithĩka asanti sana God bless you no geithanio Thĩrũ na ngũririkania rĩu Rebesha Maisha nĩ cokete na mũrurumo na wĩna kanya ga ũkorwo rũcinĩ rũrũ arĩ mũthĩ wa Madaraka Day ũkĩinũka na ciringi 300 na nĩ mbeca ciaku barivari ũrabatara kũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinya
272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukorwo riu ugirumira mutaratara uria gutaririo ujeterere gwitire ngiri 300 na rebesha maisha nehitukie nega telefone BCLB license number 199 na giothi getigathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 na shothi no gukwira meshiria uthake na uigirereki. Ndenda kwariria dereva uthikiririe wega uko dereva wa taxi boda boda ona kana hihi wena ngari yaku ukometia au parking kwena njira njeru cia guthondeka mbeca na yoretwo We Go na ni atu We Go ni platform ĩrĩa njeru muno ĩrakuwa nori tukio gĩa kwĩra-inĩ na igakuriha ugatwarithia ngari yaku ũrĩa kwenda ugakenera commission iria njega muno tangiona kundu kungi na urabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ ukorwo imuhitukie na njira mituki huthu na ndũrahe ũtũrũgano. Download We Go app orore utheni wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go kuri 20425 ona wewe ikie kuo. We Go, let's go, drive smart and more. Atiri odongi na ngurikania tondu ni kiambiriria kia mwiri ni muthu wa Madaraka Day tamaka ugithie kuria gwa Citizen Duka maundu makorwo mega muno star 487 star 5 hash reu wahihinya icio ugure kirio renda duka-ini ya Quick Mart utaririo urihe warikia kudairwo haria kwa duka-ini ya Quick Mart okuhiriirie na nikio ithuothe turoiga Citizen Duka, your home of discounts. Shesheni hakuhe nawe. Eni na hatirio ndungi rwimbo rwa Beni Ndungu rwitagwo Tarora. Tarora nigetha ndoka tuhoe na ni ndirakuririkania ati ni tucokete kuo ringi na rebesha maisha na urahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukarumira mutaratara uria gutaririo ni gugwitira ngiri 300 rucini rwa umuthi na ngurikania rebesha maisha ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na ndigathakwo mutakinyite 18 ni hitukie ona toguo ningi uthake na uigirereki no rikane cio thino igukwire meshiria. Riu horo wana kinya hau ri ndona Mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mofaya ajira ngiro PC ya kuria Kayore PCA Parish magia na muthenya mwega. Riu hatiri undu tuguina Tarora ruru wa Beni Ndungu ugia na Madaraka Day njega mweri mwega wetandatu ni ndiroka ni tugukorwo tukihoya na ni gukwagira maundu-ini mari mothe na twi kuria live kuria kwa YouTube ya Inoro FM utatukuta huko eni na nigetha maundu magire muno makiria. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko no gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe. Tarora, tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ora na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora
tarora utugi waku uria unyigeheire tagwo Ben Ndongo yani na ni ndirona Bernard Irogo wa Rift niguo tumwitaga kijira nyomereria family ya Michael Gisheni na mwendwa wa Kema. Aya ni aria merega kuguthwo ni rori barabara-inĩ ya Mang'ungo Igwa kororira hitia Thika Road na ni ati ikiwa ongerare wa Saturday ukite mweri 7 wa June no riu ni mahurukire na pore kuri family ici cieri na magathikwo kana mathiko ni ma Wednesday kuri ya PCA Church Kahiga-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 mwitogorera mutungatiri wa mani arugamire mutungatiri Kenya Juria Werivu na mahoya ni makoto magithii na mbere ya muthenya kuria mucii Kahiga-inĩ na ni ati kuri family ya Gisheni na nyina wa Michael Helen wa Maitha Gisheni poreni sana family no na Emma na Michael marohuruka horo. It's so sad ndeto yake hamuno muno makeria na na nigato igwa modo roragirwo ni mikora. It's so sad thiko ici kwena mogwati-inĩ maingĩ na moritũ maingĩ wa Franja wa Kirere thengio muno makeria ni ati ni tugukorwo tukiingira thiini wa mahoya tugithaitha Ngai agituririkane ona mweri uyu wetandatũ atwarane na ithuĩ na twike maundu mega na mweri uyu ugie na umithio na tutoranirie na tutongorie na turuirire na tuhature maundu-inĩ mari mothe ni tondu ni mwega na ni wa kwihokwo riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Na gukiagirio kwagira muno makeria na ni ndaikorwo kuririkania ati riu Rebesha Maisha ni cokereirie na mururumo ni tondu riu wina kanya ga kuinuka na 300 rucini ruru wa umuthi urathie thimu-ini yaku kahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugagikorwo kirumira maundu maria gutaririo hau ujeterere gwetera 300 na ni star 272 star 1 hash kirumira maundu maria kwirwo na kuririkania Rebesha Maisha ni hitukie nega telefone BCLB license number 199 na ni ati ndigatha kwa mutakite me 18 rikane ciothino igukwira meciria ugithake na oigerereki muingi. Areu reke tuigire kiugo-inĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria na maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 Second Chronicles chapter number 17 verse 7 yugaga no rĩrĩ inyuĩ gĩai na hinya na mũtikareke moko manyu magũtare nĩ gũkorwo wĩra wanyu nĩ ũkaheanĩrwo mũcara waguo. Atĩ ũhoro wa kũgũtara tuweherie mweri ũyũ wetandatũ, ũhoro wa kwaga gwĩka ũndũ gũikara ũguo nde tũregane naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ningĩ to ũguo nĩ atĩ tũgĩe na hinya wamũkĩra hinya we ũinamĩte ngoro we ũrĩtwo nĩ hinya we mweri wetandatũ ũkinyĩte ũkarigwo kwambia na kũna ũkũrora nako gĩa na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Neke tuhoe nĩ twagũtĩa nĩ twagũtũgĩria twakũgoca Ngai twakwambararia nĩ gũtuonia mweri ũyũ wetandatũ na mũthenya ũyũ wa mbere ona mũthĩ wa Madaraka Day gũkũ bũrũri-inĩ Kenya ona mahinda-inĩ matwĩ na ngatho nyingĩ nĩ gũtwenda Mwathani Ngai. Nĩ tũkoretwo tũgĩkũhoya Mwathani Ngai tuone mweri ũyũ wetandatũ na nĩ wa ũkinyia amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ tũkwenda Mwathani gũtumbetheka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Wĩtĩkĩre tu ihoya rĩrĩ, wĩtĩkĩre tu igongona rĩrĩ, wĩtĩkĩre tu kũigua mahoya maitũ, wĩtĩkĩre tu Mwathani gũtũthikĩrĩria wĩ hakuha mũre Ngai
thakame ya gaturume riaragia maundu mega mwathani ta gukira ya mundu na ya nyamo mwathani roge iguru ria rumwe witu mahinda-ini maya mwathani Ngai roho waku mutheru age hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ wake mũrĩkia inoro rũcinĩ rũ nĩ twerekereria na kũrĩ we Ngai gĩũke rĩu na nĩgetha ũigue na wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo ikũrũkĩra ngoro cia athuri atumia anake na airĩtu na ciana na ciana cia ngenge thengio mwathani Ngai nĩ tũgũkwĩhoka mũno makĩria gĩtũrũmbũiyo na mahinda-inĩ maya mwathani Ngai gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro mũciĩ na ihiko irore na ritho rĩa tha arĩa aritũ mwathani Ngai marohoka wega arĩa matarĩ ciana matuge nacio ririkana singo zikana na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ mwathani thengio nĩ ciana iria ũheanĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩwe twĩhokete nĩwe tweteire nĩwe twĩrĩgĩire nĩ tũkwenda kwĩrekereria na kũrũena nĩgetha ũtwane na ithuĩ mwathani Ngai na nĩgetha ũtũrũmbũiye na ũtuonekane maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ tondũ wa mabataro maitũ mwathani ona gwata mambia mwathani Ngai tũteithie tũgĩe nacio tondũ thahabu na betha nĩ ciaku mwathani tũteithie twĩgomanie mũtũrĩre tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete mwathani Ngai ona tũrute wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha mwathani Ngai mahinda maya tũratũra mogwati na moritũ mahinda maya tũratũra andũ magĩte kũiguanĩra tha mahinda maya tũratũra andũ matirĩ ũndũ matangĩka mũru na matiretigĩra mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra mwathani Ngai gũka na nĩgetha wĩonanie nĩ tũraregana na mbũkĩrĩra na njũragano iria ikoretwo kuo nĩ tũraregana mwathani Ngai no nyamari ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ tũraregana na kwaga kũiguanĩra tha kũrĩa gũkoretwo kuo ũka mwathani Ngai ũkogarũre ngoro cia andũ aingĩ arĩa marĩ njĩra ya rĩũrĩro ũkotũgitĩre na ũtũmenyerera mwathani Ngai tũiguĩre tha mahinda-inĩ maya ũkaruna nĩgetha wĩhonanie na ũikũrũkĩra mĩciĩ ĩno na ũmĩrĩrie ngoro icio mwathani ciũrĩtwo nĩ hinya mwathani Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũingĩhĩte thĩ ĩno mũno mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũiguĩra tha matukũ-inĩ ma tũratũra ma marigĩrĩrio mwathani na wĩhonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna arwaru Ngai kwĩna andũ mĩĩrĩ yao ĩratura kwĩna andũ mahatĩrĩrio nĩ ndwari kwĩna andũ mwathani Ngai me mathibitarĩ angĩ me ICU angĩ me HDU angĩ mararigitĩrwo nja wa bũrũri angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ angĩ ona nĩ mararigwo megũthiĩ thibitarĩ merwo atĩa mwathani no ndoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũthaitha nĩ tondũ we nĩwe ũtũhonagia rĩrĩa rĩothe twarwara ndaria ũhonio wa arwaru aya othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani mamũkĩre ũhonio mwathani in Jesus name na arĩa marigitanaga mwathani Ngai ũkorwo hamwe nao mwathani ũtungata-inĩ ũcio gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena kĩana maitho-inĩ matigĩtwo nĩ andũ ao ũmĩrĩria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya na igũcakaya na ikarĩra ikana ciana cia ndigwa na cia ngoria na atumia makwĩrwo nĩ andũ ao na makwĩrĩirwo athuri nĩ atumia ao mwathani Ngai ona arĩa mwathani Ngai matigĩtwo na macianĩirwo arĩa maranĩirwo nao arĩa matũranagia nao ũkawĩonanie mwathani no he thayũ family in Jesus name ũkamwathani ũmwamĩrĩrio mahe hinya mwathani ũkomatirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha ũkomahe thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani mogwati-inĩ maingĩ tũrangĩre no tũgitĩre twaria thakame ya gatũrũme mĩaka-inĩ ya bũrũri twaria thakame ya gatũrũme kũndũ guothe mwathani Ngai ririkana mbiraũ ririkana birithi ririkana arangĩri ũkamwathani na nĩgetha wĩonanie maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩwe tũgwetera tũgĩgũthaitha nĩ tondũ arĩa matarĩ mawĩra mweri ũyũ wetandatũ mwathani marogĩa mawĩra ũromateithia na mena mawĩra mau tatarĩ wĩra waku mararuta mwathani biacara irogĩa umithio mawĩra ma moko maitũ marogĩa umithio watũra tũgĩe na hinya na tũtikareke moko maitũ magũtarĩrĩre mwathani twĩkĩre hinya mwathani tũhotithie kũruta wĩra mwathani na nĩgetha tuonage umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi ũrogathwo ũrokumio mwathani ririkana bũrũri witũ tũgĩkũngũĩra Madaraka mwathani mahinda-inĩ maya Ngai ũririkane no wonekanĩre ũhoro wa ũtongoria-inĩ tũkĩneana mwathani ũtongoria wa bũrũri ũkuma president Daktari William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki tũkĩneana cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi ao senators ambunge MCAs arĩa mahetwo ũtongoria thirikari nene thirikari cia kaunti ũtũririkane mwathani mbũkĩrĩra ngũĩ njikanĩria mĩario thigithigi ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ ũitangi wa indo cia mũingĩ nyitano cia mĩgwate mwathani makania na itua nda kũhinyĩrĩrĩka ikonomi mwathani Ngai kũhatĩrĩrĩka ũkawĩonanie mwathani ũkotũiguĩre tha ũkotũririkane mwathani ũkotũrũmbũiye na ũrũmbũiye bũrũri ũyũ witũ mwathani ũkana nĩgetha wĩonanie Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkana nĩgetha ũririkane bũrũri ũyũ wa Kenya tũhe thayũ tũhe ũrũmwe tũhe wendo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi Ngai ũkaruna nĩgetha wĩonanie maũndũ-inĩ marĩ mothe
Ngai waria mari muoyo muigwathana mutungitwo kwenda kuririkana na menjera na rumande maririkane mwathani Ngai kihoto na umacionekane ona ramena mashira mwathani ririkana kanitha waku ragwire na thakame ya gaturume urugamie wega no uhande wega ona ninge mwathani Ngai uririkane ndungata ciaku Ngai kuria guothe andu kumeko magomanite na magacemania nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ũkorwo ho mwathani nĩtũgũgũthaitha nĩ tondũ warĩ ũhonoketie matũũrie kĩhonoko arĩa matahonokete mahonoke ukamwathani ũtũiguĩre tha ukamwathani ũtũmenyerere ukamwathani ũtuonekanĩre mwathani tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo mĩtino nĩ mĩingĩ mogwati-inĩ maingĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩhũthĩra mĩgithi tũgĩthiĩ magũrũ tũgĩkuo nĩ bũnda tũgĩkuo nĩ mĩthikiri tũgĩtwara tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũkũgera twarie thakame ya gatũrũme tũkinye thayũ mwathani twaregana na ikuũ mwathani nguraro mwathani na wonjero tũngagia mwathani kumana na mĩtino yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra andũ aku mwathani na matũithagie indo iria tũkuaga mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgũthaitha tondũ arĩa me mawathe mwathani ũromaririkana no monekanĩre mwathani rĩrĩa Jesu atũraũkũthĩ athiaga akĩmahonagia na akĩmaringagĩra ciama ona rĩu thiĩ na mbere na kũmaringĩra ciama ũkomarũmbũiye mananyarwo manamenwo manahũthio monekanĩre mwathani ũkaruna nĩgetha ũtũrũĩrĩre no tũtongoria no tũrĩithie no tũgitĩre tũkona kũneana amenja wa bũrũri moko-inĩ maku mwathani Ngai ũthiĩ na mbere na kũmatongoria ũthiĩ na mbere na ũkorwo hamwe nao na matikanaganwo nĩwe me bũrũri-inĩ wa ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkamwathani we mũrũi bara wa kũgeganio tũrũĩrĩre no tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe thengio Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi kabla na aromedia ngũmĩrĩra na kũrũa mĩririkane kũmatia manĩtwo Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia mwathani na family ya ũtũũra wĩ Ngai na mwathani na mũmamenyereri mwathani thengio nĩ rũgamĩrĩri wa kabla na aromedia kuma MD wa Shira wa Rũrũ mwathani directors othe nginya wa program Freda Fune na arĩa angĩ othe mwathani arĩa mahetwo atongoria ngathĩ-inĩ na ikĩro-inĩ itiganĩte othe twamaiga moko-inĩ maku ũromaririkana ũromeka maũndũ mega aya matũthikagĩrĩria kwa Inoro Ngai monekanĩre no marũmbũiye no meke maũndũ mega mweri ũyũ wetandatũ mwathani amonjoithagia gũkũ mwathani Ngai ona marathime no matheremie na wongerere angĩ aingĩ gwatara matũthikagĩrĩria mamerekeine na family ciao ũmaririkane o mũndũ rita rĩake mwathani Ngai wĩka macio mothe na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ gũbataire mwathani thengio rĩ kanitha wake mũrĩ no wa kũrikĩrio thiĩ na mbere na kũtheremia na kũaramia na kuongerera gwĩtĩkĩrĩka mwathani thengio maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩwe tweteire nĩwe twĩrĩgĩire nĩwe tũtanyĩte mwathani nĩ ũgũtuonekanĩra nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ ũgũtũmenyerera nĩ ũgũtũkinyeria wega waku mwathani Ngai tũkũgoce na tũgũkumia na tũkwambararie rĩu kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũgera kũrĩa kwa Exati Inoro kana Mũturu wa Mũirũ angĩ mwathani me live kũrĩa kwa YouTube angĩ mwathani me kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored angĩ nĩ silent listeners angĩ mena mabataro mahitharu maya mothe twamarehe na kũrĩ we mwathani ũtũhingĩrie ũtũigue ũtũmenyerere ũtuonekanĩre ũtũhotanĩre ũtũnyamarũre ũtũrĩithie ũtũtuge mwathani ũtũkinyerie wega waku mwathani ũtwane na ithuĩ mweri ũyũ wetandatũ na maũndũ matwagĩrĩre ũigue mahoya maitũ ũcemanie na mabataro maitũ na ũtũrũĩrĩre mbara ciothe mwathani Ngai na ũkinyũkithanie na ithuĩ mwathani ona tũthiĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ wetandatũ na ũtorania mũnene mũno ũrotũrathima maũndũ-inĩ marĩ mothe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 ĩtĩkia Ngai nĩ wahingĩrio mabataro marĩa ũkwendaga no ũkorwo wĩ hau na ndũine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga o thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ndahera na ndaumbũra atĩ niĩ nĩ ndahonoka thengio nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra amen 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 thengio Ngai nĩ wahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ mamenyagĩra ta kĩmao kĩa ritho mwathani Ngai no maiyũrĩria na wega waku na matahonokete mahonokete matũrie kĩhonoko igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ĩtĩkia ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ mwathani we wahonoka ũthiĩ wĩtheme itindo cia arĩa atendi ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama no thomage maandĩko no rathimwo nĩ mwathani in Jesus name amen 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũkĩringithia rwa kũgoca mwathani na kwĩra mwathani nĩ manatitherũ nĩ mwega nĩ atwĩkĩire maingĩ na manene tũtingĩhota gũtarĩria nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ tondũ nĩ mũtugi nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwega
na nĩ wa magegania ũtatina nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩ akũmagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Shiro wa GP haha agĩtũringithĩria mũrĩhi wega na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi notana na ngũririkanie Rebesha Maisha nĩ cokereirie na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno rahinya star 272 star 1 hash ukarumira mawatho na mitaratara maundu maria gutarĩrio weterere 300 nĩ gũgwĩtĩra na to ũguo ningĩ nĩ atĩ nĩ hetũkie negative one BCLB license number 199 ndigathakwo nĩ mũtakinyĩtie me 18 na cio thino igũkwĩra mecirio thake na ũigĩrĩrĩki kanaga mawega na rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega igagũtiga Ngai nĩ ũrĩhaga wega igakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai wĩ mũrĩhi wega mawega na rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega igagũtiga Ngai nĩ ũrĩhaga wega igakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai wĩ mũrĩhi wega kanaga mawega na rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega igagũtiga Ngai nĩ ũrĩhaga wega igakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai nĩ ũrĩhaga wega eni Ngai wĩ mũrĩhi wega Ngai we mũrĩhi wega nĩ ũrĩhaga wega etagwo Shiro wa GP mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ nĩ wotugi notana eni na ũrathimwo nĩ mwathani rũcinĩ rwega happy Madaraka Day happy mweri wa ĩtandatũ Ngai arokũrathima na arogũkinyĩria wega wake na kuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona ndona Ndegwa Joseph arĩ kũrĩa Seattle America kanjĩra ngeithĩke mũno na endera mamu wa Warisi Nyambure Dr. Thapisi na Ikuru Masgildi Njega na family ya Wadaro Ngai athiĩ na mbere na kũmaririkana na kũhonia nyina wa Daro in Jesus name amen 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 ivanda no tũramũhoera nĩgetha mũtumia wake Joyce athiĩ na mbere na kũigua wega nyina wa Daro na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na tũkehoka mwathani ona mace wa Ngoi wa Kamau akanjĩra mamu wagĩa na Happy Women's Guild Sunday njega mũno kũrĩa St. Stephen Reshau na geithie Elder wa mũciĩ asanti sana na mũkĩgĩa na mahinda mega mace wa Ngoi wa Kamau akorwo kũrĩa Thailand no we gũkũ ũkĩrathimwo mũno makĩria na Rachel Njenga nĩ ndagĩkuona na andũ a kũrĩa kwanyu makĩgeithĩke mũno makĩria wa mũtonya wa Prats thengio mũno ũrathimwo nĩ mwathani ona charo nyomererie family ya MP wa Nyeri Duncan Maina wa Mathenge nĩ gũtigwo nĩ mathainĩ wake
kaurukio rucio mande munaini uthaya ni Sharo wa Nyarivo niwe urakiheana pore icio na family yo igie na thayo kangetha wa muko-ini ndakuona ukakijira ukiri mitambo-ini ya Inoro FM na Gildi apizie jogu-ini nyine matogotio ni nyina wa Shogo wa Gothegio Daniel Kigoshi thekio urathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe wa Beni wa Matara kajira ngunyomererie muthuri murata waku muno witagwo Kiringo wa Mang'ara ni atigitwo ni mutumia yake mukamuhurukia Thursday pore sana Danu wa wadu ndakuona na maitu Shamataga itheke muno makiria na John Kehiti ni ndakuona urathimo George wa Zip pore sana ni gutigwo ni yua mami no Margaret wa Boimaina wa Kifuina mukamuthika Tuesday kuria dia Kirinyaga Kagio-ini Kiburu ihara wa Kibue na wakiomereria your father Fantas Maina Kefue na daughters Banse Shiro mama wa Irimo Shera Shikomothoni na your wife Masi poreni sana onari agiothe muragerera moritu Ngai witu aromuririkana na aromuiguira tha na mwike maundu mega na nidona Jane wajokia kijire mitambo-ini na kajira shosho wao etagwo Rusi Jerry wa Karaja kana nyina wa mwarimu agaitheke muno ari muigara shotame na mwarimu na aunties na uncles othe na ndikamarigithirie rumwe rwa Gatoreki Ngai ni wendo shosho warorete miaka igana urathimwo muno shosho Rusi Jerry wa Karaja na Ngai agwike maundu mega ona rwi haha arwa Ngai ni wendo guku ni kwa Inoro muciene wotugi no tana eni wetetio ni Jane wa Geshi na maito wa Jane ageitheke muno makiria etagwo Veronica Njoki Kiguta kana nyina wa Wacera wa Nanyuki Matanya Mitero kwina PCA Mitero ona ageitheke muno kubarikiwa nayo. Yesu Kristo newe mugwatanya witoga Ngai newe do Mugate torathi magai gogo naineka Ngai newe do Hey,
God is love. Ngai ni wendo twende aruna itu hatari muthutukanio mitambo-ini ya Inooro FM muciĩ nĩ wotuginotana ni na mahoya macio mothe twahoya makinyĩre andũ aitũ na andũ othe na nĩkĩo cucu gwĩtwo Rucenjeri wa Karanja kana nyina wa mwarimũ arĩ mũigana cũta mena mwarimũ othe na aunties na uncles Jeni wa Geci ona toguo ningĩ maitũ wa gwĩtwo Veronica Njoki Kĩguta kana nyina wa Sherai na Nyuki Matanya Mĩtero akorigania na PC na makĩgĩa na Madaraka ndĩ njega mũno na marathimwo nĩ Mwathani tuthiĩte wega na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na agĩkũririkanie atĩ nĩngwĩire atĩ Rebesha Maisha nĩcokereirie na mũrurumo wĩna kanya kũinũkia 300 rũcinĩ rũrũ ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinya *272*1# *272*1# rĩu ũrũmĩrĩre mũtaratara weterere 300 na nĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 199 na ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ atĩ ũthake na ũigĩrĩrĩki tondũ cio thino igũkuĩre meciria na tondũ Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Elda. Karibu sana ndĩra tũrore Siraki na Madaraka ndĩ Siraki twendi ekoiga atĩa rũcinĩ mũhari nĩ wa 11 nĩ kũrĩ ũnene ũrehage ũthĩni na nĩ kũrĩ andũ manenehaga kuma maũndũ-inĩ matarĩke we ũratheka andũ reke ndĩki mandĩko kohanaga atĩa reke twambĩrĩrie rũgongo nĩ kũrĩ ũnene ũrehage ũthĩni reke ndĩ rĩu Ng'ang'a nĩkĩ na nĩ kũrĩ andũ manenehaga kuma maũndũ-inĩ matarĩ kĩene Sirakire Sirakire thĩinĩ wa roho mũthĩ atema harĩa ho thĩinĩ wa roho biũ nĩ kũrĩ mũndũ ũnene ũngĩũka ũrehere andũ thĩna andũ mathĩne andũ magathina na nĩ kũrĩ andũ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ reke matongoete reke kũrĩ mũndũ ũnenehaga oro ũguo na maũndũ ona ũtangĩtĩkia Suraku siabu mandĩko tũratarĩria practical application we are doing practical application tungatĩri nĩ ũhoro wa kũharĩria kĩhunjio reke gĩthondekagwo atĩ tũgokĩra tene rĩu nĩ mandĩko tũrataũra kũrĩ andũ manenehaga makarehera andũ magathĩna biũ ũcio wanjĩkinya hau nĩ mahunjĩtie kũigana biũ karibu rĩu rĩ asante sana reka tũkinyie hau nĩ thaa igĩrĩ rĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM Inooro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ maigana ũna nĩ magurarire kũrũmĩrĩra mũhatĩkano wa mũingĩ thome-inĩ wa kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay na hamwe na arĩa magurarire nĩ mũhũri mbica wa ceceni ya Inooro TV Ephantus Maina ũhoro makĩria ugĩte nditimũrano yumĩrire thutha wa mũingĩ gũtoria maobitha borithi na kwenda kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu nĩguo kũrũmanĩrĩra na mambura ma Madaraka tũhũndũke kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Raila Odinga Homa Bay tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Macewadia wa Mũrĩithi ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhũra kambĩ kĩwanja-inĩ kĩu atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Mase Gatho cia mwanya na tũrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩbaro-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay na mebarĩrĩria ma mũthĩ wa Madaraka no marathiĩ na mbere na kwoguo
muingi ni urikitie kuingira thiini wa kibaro giki na ukebanga na ndagika o yothe kuringana na program kana kuringana na tabarira yo muthi uria bangitwo mambura maya mekwambiriria thaa 2 koguo ndagika o yothe ni ageni agitio ni mekwanjia kuingira ni tuonete ageni matiganite makiingira nacio ni atongoria a guku na gugietererwo ati atongoria angi ni megukorwo makiingira ndagika itari kunene ng'ang'a wa Njoroge macio ni maundu maria marathii na mbere no wega kumenyithia muthikiriria ati mathaini ma kiroko riria muingi ukuingiraga ni gukorirwo na ngucanio nene muno kana thogothogo baria kibingo-ini na gwakorwo na andu matiganite andu matiganite makigurara muburi witu wa Bisa Fantas Maina ni umwe waria magurarite agikorwo akiburo ni athigari aria makiuma gate-ini kana kibingo-ini tondu andu mekuingibite muno makiria ona thengia wa kibaro giki gukorwo kiyurite mbere ya thita muthenya wa bwai no ri kibaro giki kireyurire andu koguo andu no aingi meja wa kibaro na ringi o magietagirira gukorwo makithingatia tabarire ino ja wa kibaro makibuthira TV iria cigitwo kuo niguo makorwo makithingatia uria maundu megukorwo makigariura thiini wa kibaro kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homa Bay. Joki mwaro kuriwe Njoroge wa ng'ang'a na muthikiriria wa Inoro FM kuma kaunti-ini ya Homa Bay. Njitago Masi wa Ndia wa Mureithi. Nĩ ngatho cia mwanya Masi wa Ndia wa Mureithi uria urokuria kaunti-ini ya Homa Bay. Tuthie Kirinyaga kuria seneta wa kaunti yo James Kamau Mũrango ni athingatite thirikari kuigaga kigina gia kugura mucere wa arimi gicigo-ini kia Mwea o mwaka oigite thina uria urari kuo wa mucere wa arimi kwaga kugurwo umanite na ikinya ria thirikari ria gwitikiria mucere kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na rĩrĩ thirikari itanyitwo kugura mucere ngunia 25,000 muthenya wa rucio. Mũrango oigite murimi akagurirwo kilo 1 na thogora wa ciringi 100 aria 80 hari muhiriga wa Pishori. Njuge thutha gukorwo tugikinyithia maundu a makoretwo mena thina ndu arimi amwe gukorwo makigieka ni undu wa kwagurwo mucere na mucere ugakorwo ukiuma na njore ukoretwo kithukia thoko no gatuma nginya ungi wage thoko kwambiriria rucio muthenya wa Jumatatu thirikari kubitukira KNTC na NCPB ni megukorwo makigura mucere thiini wa nguni iria ciari kuo 50,000 ni mekwamba kugura cia mbere 25,000 cia mbere macoke magire ucio ungi no njuge undu uria utarari ukukite wega ni atiriri mucere utondu ni watuika ni ukugirwo na ni ukugurwo ri arimi maragurirwo atia kwenda kuga umuthi thutha wa kwaria na DG wa Fore wokite na NCPB mbei ya mucere uria uragurwo ni kugurirwo Pishori ciringi 100 ria 80 umuthi o kilo na kuomboka ciringi 135 o kilo umuthi no wega arimi makwa makimenya uguo na njoke njire NCPB ikorwo gikinyithia budget ya mucere niketha gutigakoragwo no riri arimi mari ukamarire kana ni togunda ndatindire kiumia kigima ndurite obisi-ini ciao njarite raini ni undu maramenya uria urithie mamenye ndagika ino Mwea kuruma mucere double crop tare uyu makua mamenye matigurite already kuna mucere uria wabandirwo January ugukorwo ugiuka gukethwo no coke gukorwo kuro na ungi ugukethwo koguo meige mbia njiganu mamenye riu production ya mucere thiini wa Mwea ni process ithiete na mbere continuous ti undu ati urikagwo andu niketha magacoka guka kwamba guka kuboya gathutha na niketha murimi tondu ena kio giake na kuna go guoko muthia muingi kuria kaunti-ini ya Naikuru ni utanyitwo kuguneka na ngombo kuma kuri sako ya jamii iria hingurite ruhonge rwayo rweru kuria muciĩ-inĩ wa Naikuru kuringana na abitha munene wa sako iyo Daniel Ocheng. Uyu ni mweke mwega kuria igithia kuria Naikuru kwamukira ngombo na njoherera cia raithi. Nake muikarĩri gĩtĩ wa sako iyo Harrison Katoni oigite mahingurite ruhonge rũu arĩ ũmwe wa cioneki ciao cia kwandandũra motungata mao. Kota Katoni oigite ica ikuhĩ ningĩ nĩ mekũhingũra honge ingĩ kaunti-inĩ cia Kisumu na kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ. We want to urge our members to come to enjoy our services which are member-centric in terms of our products and services. They are tailored to address the issues of the members. They are responsive to the members' needs, and we are there as Jamii Sacco to work with our members so that they are able to realize their own goals. Together as Jamii family, we'll be able to change the livelihood of Kenya. We have actualized our vision, which is to be the leading and preferred
partner of choice in provision of financials to our members. So we have lived to that vision, and now we are here. We want to expand our vision even to other counties, and God willing, we will be able to even open another satellite office in Kisumu next year and Mombasa. Ithaa igĩrĩ iraĩtũkia ndagĩka kenda na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ithatũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. wa kimwe tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ ici mbeca thikũ ici itiraigana tarora rĩu ici ciagũra maguta igũre thabuni na igũre mũtu ta njĩra nĩ kĩgĩ gũtigara maya mathogora maracenjia ta kĩmbu ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ no kuongererwo Ndũkamakio nĩ mathogora ma indo kũhaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithano makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũrũ mwena wa Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Dawa ya kũnina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no ĩheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Imwe cia ndariri iria cionanagia mũndũ nĩ aratangĩka kumana na thĩna wa meciria nĩ gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũikara atarĩ mũkenu, gũkoma mũno kana kwaga toro, kuongerera kana kũnyihia ũritũ makĩria, kũremwo nĩ kũrĩa irio kana kũrĩa makĩria. Nĩ wega gwetha ũteithio rĩrĩa ũraigua ta ũrathumbũka meciria. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama. Uko sorted. Here we go.
Jitekeria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riria urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Mwikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucio wotuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi to Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mwikari wa Nakuru karefo mucio yo wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe, shesheni hakuhe nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũngo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na karibu sana tutwarane wega ikinya gwa ikinya na tumanĩrĩrie twĩkĩrane hinya twĩhoke Mwathani twĩtĩkie Mwathani na nĩgetha tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ningĩ na ikĩro-inĩ ciothe tondũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo na nĩ ikaranagia na ithuĩ na nĩ atwaranaga na ithuĩ happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ ona mweri mwega wetandatũ wa kĩrathimo na ũyũire wega no tugi wa Jehova na Ngai arogĩtũrathima na arotũgĩkinyeria wega wake na twarane na ithuĩ na tũkinyagirie na tũmenyerere na tũhotanĩre na gomane na mabataro maku no tia kũinama ngoro kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ ũkaga na akahotanĩra andũ ake ũkaga na agatoranĩria andũ ake ũkaga na akarũmbũiya andũ ake ũkaga na agakinyeria andũ ake wega wake na nĩ tondũ nĩ arĩ tha rekei tũmwĩtigĩre rekei tũmwĩrekererie rekei tũmwĩhoke na tũmwende mũno makĩria maũndũ-inĩ mai mothe. Donald Davidson Kariuki kũrĩa gwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored Mwathani Bob wa Makomboki Joseph Gathu wa kũrĩa gũgwĩtwo Gatitũ mwena wa Nyĩrĩ ndakuona ona to ũguo ningĩ tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya ona Joseph Degwa kũrĩa ciatwaja na family ona matigĩtwo nĩ anko yake ũgwĩtwo Father Reverend Dr. Vincent Kameri wa Catholic ya kũrĩa gĩcanani gĩkambura na kwa St. Anselioki na pore sana na rohurũko horo Father Reverend Dr. Vincent Kameri ona arĩa kiothe maragera moritũ ndona masemo akĩnjĩra yane pore kũrĩa aratake wa ari kana mdada na chairman wa IPC Gathiongo Imuigai mine na mangĩ nĩ matigĩtwo na mamu wa Uruse wa Boikehio wa Kanjegeni Ngai amahorerie na momĩrĩrie mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori. Fred Kinyozi ũrathimwo mũno twathoma Second Chronicles tutanayo Second Chronicles chapter number 15 verse 7 niho twathoma na Ngai akĩrathime andũ ake na mweke maũndũ mega ona kĩrĩma thogono yakanjĩra pore kũrĩ mbarĩ ya thome matigĩtwo mamu wa nyina wa Ngũgĩ wa kuma Naivasha Nyamathi na botane ndakuona na ACK kawanyukanitho kĩgeithanio na Mũhĩndĩ Exhauster nĩ ndamuona na ũkĩgeithia shirika gĩkondi Catholic Parish wa gĩkinya kuo asante sana na gũkĩagĩre ona Susan Mobi family ya Jamii Mwajiko nĩ matigĩtwo nĩ nyina Rose Gathigia Miano Mathaino wa Daniel Gwandaru pore sana jaba makutano masagana ni ndakuona ona mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthungo GW National Police Service
ari kuria Mombasa International Airport. Mamu wa Rose Githugo kuma Kirai Mahigo Thaya, regards, asanti sana. Ona Washiro wa Mithaga, pore family ya anti wake Sara wa Ngui Kagenyo. Mama Elda Hika wa PCA Juja kumana na kuhuruka kwa kiathi kwa Thursday. Haraka famu Usame Timoro, pore sana. Na nidakiona na Samuel Waru aka Matharau wa Inoro Butchery kuria gugwitwo Gatura. Ona ndagitari kama wara neti thegio muno urathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe. Mheshimiwa Jeremia Themedu aka Mofaya, usalimike sana na ugeithanirie kuria Kayore Central ini na gaya gikurathime muno makiria. Na nguririkanie kuria kwa Citizen Duka maundu ni mega muno makiria tondu raingira thiini wa star 487 star 5 hash ugakorwo kigura kiria nduka-ini yaku Ikimati ukerwo uri okuriha warikia kuriha ukerirwo hari okuya nduka-ini yaku Ikimati iyo ikukuhiriirie na hau hanyu. Na ni undu ucio nikio turiga Citizen Duka, your home of discounts. Okone kwa Inoro mushien watu ginotana happy Madaraka Day, happy Mashujaa Day. Na nguririkanie ati orege rebesha maisha nitushokete kuo ni tondu ina kanya ga gucenjia muturire waku. Na taruo mothe hena mundu kuinuka na ciringi 300 rucini ruru urathie thimu-ini yaku kahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Warikio guo karumira makinya mario gutaririo weterere 300 rebesha maisha ni hitukie na telefoni BCLB license number 199 ndegatha kwa mutakithime 18 na toguo shothi no gukwira meshiria uthake na oigirereki. Reu ohoro wa nakinya hau hatiri undugi twina ngerekano mutungatirianu wa Kamau ni egutuhunjeria rucini ruru rwega rwa umuthi ini kwarwa atia kwanyu andu maroiga atia tugithi nambe na kuhuthira mbura na tugirikanio na heho ni kuhiriirie no gia na mweri mwega wetandatu wa kirathimo Ngai agomane na mabataro maku. Na njaririe ndereba uthikiririe wega ukorwo wi ndereba wa taxi boda boda kana hi ngari ukometia au besha ciekuo riu na ni ati kugerera we go platform jeru nera kuwa no ritokio kia wira no karihwo wega commission ni njega na ndungiciona kundu kungi. Uravatara PSV license, good conduct, insurance ginyani logbook yaku na gibande ukorwo emuhitukie na njira mituki huthu na ndurahe oturugano. Download we go app orore uthiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo we go kuri 20425 ona wewe ikie kuo we go, let's go, drive smart and more. Wakiri odogere ugo kwa Inoro riu ni tutigithiete wega muno makiri na nginya twikuria kwa YouTube. By the way reke ndore andu aria mekuria kwa YouTube ni na matikone ta matiganeirio muno makiria maundu-ini mari mothe na nigetha matigakiuga twerwo atia na kwa YouTube ni turaiguika riu ningi kaguthiri atia ni haha ya mego kwa YouTube reke geithia andu maiganona ta riu hena mekuo Peter Kamau, Charles Mwaniki Muiga, Grace Kamau, Johnny Jehia, Nathan Karaja, Christopher Gare, na Joseph Ujogo na mkuu Steve Ruse Mwagi, Rachel Jega, ona toguo Karo Muthoni, Andrew Irogo, Githeju wa Thumani, asanti sana. Ona Charles Kariuki Thegio na Brian Mogai, asanti sana. Na Cyrus Kafusho wekuria Githunguri ni ara mekuria kwa YouTube. God bless you na mugia na Mashujaa Day mega muno makiria. Na Cyrus Kafusho by the way ari kuria Githunguri town na rathoma AIPCA Jiri kwa Deacon Evans Maigwa. Samuel Dongo Samu taxi kuma South Sea urathimwo ni mwathani Gavuria Rikemani Macharia wako wa Beni ndakuona maundu mothe magire kwagira muno makiria ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni muigwatha na ni arumbuyagia andu ake riu na hingo ciothe tene ona tene imeni. Na hatiri undu ungi riu moja kwa moja riu ni ati maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Uyu Charles Wachira haha netukoe mwathani tunakujua sana, tukoe mwathani yani uyu Charles Wachira haha
nä tå kå wä Ngai å taringagwo itherå na maå-ndå-inä marä mothe wä wa kwä hoko wetagwo Charles Wachira na ndona David Wathua na Peter Kamau na Eunice Gitau. Asante sana, tugithie na mbere na kwihoka mwathani uyu wa magegania, uyu mwihokeku, uyu mutugi, uyu muigwatha, uyu ukinyagiria andu ake wega wake, uyu wa kwihokagwo maundu-ini mari mothe. Ni tukowe wi Ngai utaringagwo itheru, ni tukowe wi Ngai wa magegania, ni tukowe wi Ngai wa mwanya, ni tukowe wi Ngai utahotagwo ni uringaga ciama, ni wikaga maundu maingi na manene, ni uhotanagira andu ake. Atumi othe agiruria kundu guothe ndamwendithĩria mahinda mega. Muthi uyu wa Women's Guild Sunday na kuria PCA Unity riu haria hothe uria ko wi muthirito ko wi mugirodi Ngai ekurathime na wike maundu mega na muthi na mbe na gutungata Ngai muno. Kiheo ni muoyo wa tene na tene. Amen, amen, amen. No turathi na mbere na kumurikirwo kuigua ria iguru riroiga, kwira mwathani aturirikane na tuonekanire na turumbuye maundu-ini mari mothe na Madaraka Day njega. Umuthi ni Madaraka Day na ni mweri wa June, ni mweri mwega muno wambiriria gwi Sunday, na Ngai ni egwitwarana na ithue, na Ngai ni eguthie na ithue, na kuria guothe uguthie ona kuria guothe ugukorwo ri mweri wetandatu na kwerithiria tha wega no tugi wa Jehova. Ngai atwane nawe, Ngai athi nawe, Ngai aikarania nawe, arue mbara ciaku ciothe, na toguo ningi akumenyagirire ukiumagara no kihunduka na gutwaranirie na tume maundu maku magirire thutha uyu, ni tondu ni Ngai wa kwihokwo na ni mutugi na ni muigwatha ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Na no gukumenyithia ati riu ningi rebesha maisha ni cokereirie guko wina kanya ga ukorwo ukigwatira besha, na ni ati taru rucini ruru ena mundu kuinuka na 300 na ni undu muhuthu muno. Ni haria thimu-ini yaku star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash oringi ni star ukuhinya thimu-ini yaku star 272 star 1 hash ndurumirire mitaratara iria gutaririo na nine gugwetera 300 no ririkana ndigathakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 na cio thina gukwire mecirio thake na uigiririki, na ni ati ni hitukie na gaterefo ni BCLB license number 199 ni star 272 star 1 hash. Reu rumire mitaratara ciringi 300 ni igwetereire rucini rwa umuthi, ni nie ngugwetera besha icio. Na ni ati muthuri ugwitwo Kamano atanahuruka. Muthuri uyu ugwitwo Kamano ni etire muruwe na akimwira muru wakwa uka uthikiririe hena ciugo ngwenda guguteithia nacio na uture uririire ta kothi na gugikinya atiri ne ojekete wega mwathani wetagwo Virisi Buthia.
nĩ ũnjũĩrĩire mwathani ngumo na ũgoci irogucokerera thengio mũno Phyllis Buthia mĩtambo-inĩ ona buda wa maĩ nĩ ndamuona ona mwatha Bobu wa Makomboki nĩ manatitherũ mwathani nĩ atũrũĩrĩire nĩ atwĩkĩire maingĩ na manene no tugire ngumo na ũgoci mũcokerere tondũ nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya na ngeithĩrio gĩkundi gĩtagwo Fish Fraternity nĩ andũ a bata mũno ũtungata-inĩ wa wĩra wa mwathani matagotio nĩ patron wa Joyfrey Mungai na Fish the ona maitũroithia geithĩke ona Joyce wa Kibuya geithĩke Crispo Mũritũ wa Orion Paints na Crispo Mũritũ geithĩria Mrs Mũritũ na family yaku ona Gathoni wa B kana Gathoni wa Bosco Joan wa Star Travel and Tours ona toguo ningĩ nĩ ate wa Tony ona Tony Thairu wa Patricia ona Kakaburu othe mageithĩke na Gĩthua Ruhanga no tũramũririkana rĩu mũgĩtigĩtwo nĩ mamu wanyu Jane Wahu na mwake muthika Wednesday mweri nya mukamwera kũrĩa CK St Peters mũcoke mũthike harĩa hakuhĩ na Skyline ngai athi na mbere na kũmũhe thayũ na kũmũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe Esther Ndu nĩ ndakuona na Jokezi Karanja wa kũrĩa Utawara thengio mũno ũgeithĩke na ũrathimwo nĩ mwathani na mwathani nĩ athiĩ agĩtwĩkagĩra maũndũ maingĩ na manene na agatũrũmbũiya na agatũhotanĩra Joan Kĩgwa ndamuona ona Rĩci wa ihenya ona Wangeci wa Kabiũ Kauga nĩ ndamuona tũgĩtwarana wega mũno na Team Blessed and Favored mũgeithĩke mũno mũno makĩria mĩtambo-inĩ ya Inoro ndekĩrwo mũrikĩrĩra na mũcemanio wanyu nĩ chairman wanyu Bwana Mbũrũ wa Pipeline wa mweri 8 mweri ũyũ wa gatandatũ Sunday no yũkĩte kuma thaa 8 ngai akĩmwĩke maũndũ mega na akĩmũhotanĩre Caro wa Nyarifo nĩ ndakuona ũranjĩra atũ amwe mũno sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na ndĩrathiĩ kũririkanagia atĩ Rebesha Maisha nĩ cokereirie rĩngĩ gũkũ kwa Inoro FM na mweke wa gũkorwo kĩamũkĩra mbeca na ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash warĩkio ũkarũmĩra mĩtaratara weterere gwetera ciringi 300 na Rebesha nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number 199 na ndĩgathakwo mũtakinyĩte mĩaka 18 na nĩ atĩ ciothe no gũkuĩra meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki Tijaja Kiz Mwangi wakwa Beni ndiagĩkuona tũgũtiganĩire harĩa rĩu nĩ atĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kamano hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ eta Mũriũ nĩ amwĩta na mwĩra ndĩrenda gũkwarĩria ciugo cia mũico tondũ atĩ nakwarĩ ciugo cia mũico irĩ ĩrua ngĩkorwo mũkwĩri indũkamuona rĩngĩ na Kamano eta Mũriũ akĩmwĩra ĩno thaa ũrona haha ndatigĩirwo nĩ guka wanyu na thaa ĩno nĩ ngũrũ mũno ĩna mĩaka mĩingĩ mũno makĩria na Kamano akĩra Mũriũ itanakũnengera thaa ĩno ngwenda umagare ũthiĩ nduka ĩrĩa yendagio indo cia mĩgemio na ũmere nĩ ũkwenda kũmĩendia na wone mbia iria megũkwĩra megũkũgũrĩra na mũrũwe wa Kamano akiumagara agĩthiĩ nduka-inĩ na agĩcoka kũrĩ ithe na akĩmwĩra atĩ manjĩrĩra bauni 100 rĩmwe rĩu bauni 100 rĩmwe nĩ ũhũre na bauni exchange rate ya Kenya manjĩra mekũgwĩra bauni 100 rĩmwe tondũ ona thaa ĩno nĩ ngũrũ mũno makĩria na akĩmwĩra thiĩ nduka-inĩ ĩngĩ ũgerie na thiĩ ĩngĩ akĩrwo atĩ no tũkũgũrĩire bauni 20 nĩ tondũ ona ĩna handũ ĩgumĩte hanini ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ ta thiĩ miciamu ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie ũthiĩ ũmere nĩ ũrenda kũmenderia thaa ĩno ũigua ũrĩa mekũmera na mũrũwe wa Kamano akĩgĩa na nganja na ũhoro wa ithe na matua ma ithe no nĩ atĩ akĩenda kũhingia wendi wa ithe wa ciugo cia mũthia agĩthiĩ miciamu na acoka akĩmwĩra mũrũgamĩrĩri wa miciamu anjĩra thaa ĩno nĩ ekũngũrĩra bauni 375 nĩ tondũ ti nyoneki ona matirĩ tayo na matũrĩte methete mũthuri ũgwĩtwo Kamano akĩra Mũriũ akĩmwĩra ngwendaga gũkuonia atĩ kũndũ kũrĩa kwega nĩ gũkuaga mũndũ na ũritũ they value you na nĩ atĩ ndũkanekore kũndũ kũru na ũrakare nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũragũkua na ũritũ ona akĩmwĩra ndũkanaikare kũrĩa mũndũ atarona bata waku ona kana ũtaraigua ndũraiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
na githina mbere na kumwira atiriri okorwo ndui value yaku hingo ciothe we urikuwa maundu oguo na ni atiriri andu aria matoi value yao maikaraga tu ohoguo ona nginya ngwataniro-ini ndugu-ini kurutithania mawira ona wira-ini wao ona urata-ini wao ni makorwo makimenya o ni abatana ni agoro no ni ati uri andu aria angi mameraga we hatire wira we nduri mundu we nduri wa bata we nduri kiene uguo niguo maikaraga na ni atiriri muru na mwari wa ithe witu no wega umenye bata waku no wega umenye value yaku no wega umenye ati na manati theru wi wake na ni wega no umenye ni amakwiraga maundu na ni amakuonagiriria njira ukeita kamucemanio na ni wega ureke gutinda uhinyiriirio ingirio handu gathanduku-ini uterevagwo uria kurathie na ni atiriri no wega utamburuke we nduri ngukuyu wa muhiriga wa nderi utamburuke kuraya uthi kuraya muru na mwari wa ithe witu ona ndugetikire ati kinyararano na kuhuthio ati ureke riu uhuthio unyararwo aca ni hinda riega ria gukira riu na kwarahuka ona twita bururi twiri atongoria twi turabatara gwikirwo maundu ni turi abata ni twe twamaikire ngariria ite-ini icio riu matwikire maundu maturutire wira ona ni wega riu mahinda maya kwarahuka na kuituma na unajituma vilivyo unajikaza kisabuni unajitorea muhanga ukeneana no kerutaniria muno makiria tinda ria ukomerera ndugakome toro ana ukana arua wacoka ni ugukorererwo ni muthi wa cira na manati theru ni tondu wina uhoti ni tondu no uhote ni tondu no wike ni tondu no ukinyanirie ni tondu wina utaramu wa gwika undu ndugetikire kwihuthia ndugetikire ona kwinyarara ndugetikire gia na hinya mweri uyu wetandatu ni mweri wa gutamburuka ni mweri wa kwirutaniria ni mweri wa gwikirira kio maundu-ini maitu ni mweri ona wa kuruta nginya wira wa Ngai na kio muno makiria ni tondu irehi riho ni tondu kwina irehi ndugakomerere ndugetikire gukoma ndugetikire gucunga ndugetikire ona mundu akuhuthie aca ndugetikire ona hanini ni ihinda ria kwirutaniria ni ihinda ria kwirutaniria muno makiria na gutigirira ati ni gwacenjia na maundu ni magira na muturire ni wagira thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru amen. Oh yes na riu hatiri undu ungi itha rikihanda ng'ang'a wa Njoroge ni eguka na nigetha akorwo agitumenyithia ati maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Oh yes mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie itha rĩkĩhanda na ng'ang'a wa Njoroge nĩ ati andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo na kũgurara kiwanja-inĩ kia Raila Odinga Homa Bay. Mũingĩ wa Homa Bay gũtarĩria matanya mao harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa president ekũheana kũrĩ bũrũri tũgĩkũngũĩra mambũra ma madaraka na mwonjoria ũmwe kũragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wataro wa mathaa Kenyarano nĩ ũgwati nĩgetha tũgĩcoka mũtungatĩria nĩ wa Kamau wa Family Hub Kiambu Town na tũhunjĩrie.
wĩbara wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ ndangireka ogwathi ogwo tu atari muherithie kinyararano ni ugwati na ndukanyarare muno ndukareke mundu akunyarare kana tiguo Royce Mori na Shoshu Meji na Charles Joke auta Karen au mazgiuri othe makigie na kiumia kiega muno kia Giro dikirathime maundu-ini mari mothe Ngai arathime andu ake na meke maundu-ini mari mothe ikiro njega na maundu mega ona George Gatimo ahome thengio muno geithania mukindu kuria oro karau thengio muno makiria asante sana na ni wega nguririkanie riu twatigia irungo ringi rimwe na ni ndeka turatara 300 ngunengererie kuria kwa Rebesha Maisha tondu ni cokereirie tugitara ndagika ukuthia haria thimu-ini yaku inye *272*1# *272*1# urumire mutaratara weterere gweterere 300 na ndigathakwo ni murutakije meko minena na Shabi na Rebesha Maisha ni tukienega telefoni BCLB license number 199 na shithina gukwira mecio thake na igire kindu ndira tuigira theini wake hujio na nigetha tukorwo tukiigwa mutungatiriani wa Kamau akorwo agituhe kiugo rucini ruru rwa umuthi tuigue uria iguru riroiga. Karibu sana mutungatiri ani wa boy wa Kamau wa Family Hope Kiambu Town. Muthikiriria mwende wa Inoro FM ni ndakugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu. Ritwa riakwa ni mutungatiri ani wa boy wa Kamau kuma kanitha-ini wa Family Hope Kiambu haria Mwandus handu ena petrol station yegwetwo Sakina. Ungeingirira oro hau kugera kwe petrol ni ugutukora tha icio ingi tukigoca Jehova tondu muthenya wa umuthi mweri wa mbiriria ni Ngai tucokagiria ngatho. Koguo ni ndamugeithia inyuothe muthikiriirie ona ningi aria tuthomaga nao. Ni ngwenda tugane nawe kiugo kia Ngai o kiu gikonie uhoro wa ngatho thiini wa Thaburi ya 92 na itugucoka tuthome thiini wa ibuku ria Isaia
43 mweri wa 10 na nĩ ngũthoma thaburi. Nĩ wega mũno gũcokageria Jehova ngatho ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ, ona kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ o ũtukũ. Gũkĩinagio kĩnanda kĩrĩa kĩanga 10, o kĩo kĩnanda kĩa mũgeeto, o hamwe na kĩrurumi gĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩgambi mũno. Nĩ gũkorwo we Jehova nĩ ũtũmĩte ngene nĩ ũndũ wa wĩko waku, nĩ gũkũngũiya ngũgĩkũngũiya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moko maku mekĩte. Isaia 43 mũhari wa 10. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie na mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa-rĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM, mwandĩki wa thaburi aratwĩra na agatũririkania atĩ nĩ wega mũno, nĩguo yanjĩrĩirie mũno gũcokageria Jehova ngatho ona kũmũkumagia, gũkumia rĩtwa rĩake na rwĩmbo, ona ningĩ ũkauga rũcinĩ na ũkauga ũtukũ ũrĩa Ngai arĩ mũnene. Nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai kĩhoti, tondũ nĩ acoka ningĩ atwarĩria na atwĩra thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa 10 atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aira, nĩgetha tũmũmenye na tũmwĩtĩkie. Mũthikĩria mwende wa Inooro FM, niĩ nawe nĩ twatuo aira, nĩ tũtuirwo aira nĩ Mwathani na nĩ tũtuĩtwo aira nĩgetha tũmũmenye. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ, tũrĩ aira a Januari tondũ twarĩho Januari, na mweri wa 2 twarĩho, mweri wa 3 twarĩho, mweri wa 4 twarĩho, mweri wa 5 nĩ wathira, na ũndũ wa hinya wa guoko kwa Ngai na ũhoti wake ũguo eraga Isiraeli atĩ nĩo aira ake. Ũmũthĩ agetĩkĩra niĩ nawe na arĩa twĩ gũkũ tũgĩtungatĩra Ngai mũthenya wa mbere wa gũthiĩ kũrĩkĩrĩria nuthu ya mwaka wa 2025-rĩ, nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndatuo mũira na ndaingĩrio thĩinĩ wa mweri wa 6, nawe waingĩrio. Ona kũngĩkinyanĩria mũthikĩria mwende wa Inooro FM atĩ kwĩ maũndũ maritũ ũragerera-rĩ, ririkana tu kũrĩa mumanĩtie na Ngai. Nĩma nĩ ũkoretwo mĩkuru-inĩ, nĩma nĩ ũkoretwo mĩambato-inĩ, nĩma nĩ ũkoretwo ũkĩigua ta wakinya mũico, no njũkire ũmũthĩ nĩgetha ngũmĩrĩrie na ngwĩre atĩrĩrĩ, cokeria Ngai ngatho kuona wĩ muoyo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũranjigua ona gwatuĩka maũndũ matithiĩte wega, ona rĩngĩ kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩgatuĩka ta kĩhwererekeire-rĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake tondũ nĩ wa tene na tene, nĩ agũtuĩte mũira wa kũingĩra mweri wa 6 na no egũgũtua mũira wa kũingĩra mweri wa 7. Ũguo nĩguo ndĩretĩkia tona mweri wa 8 na wa 9 na wa 10 na wa 11 na December no agagũkorwo agũtuĩte mũira. Ĩtĩkĩra tu kũmũcokeria ngatho. Ũharora ũguo wona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũma njokie ngatho kuga ndĩ muoyo, ndĩrakĩigua nginya ũguo kũrerwo nĩ tondũ wĩ muoyo. No kwatekeke biacara nĩ thiĩte thĩ, no kwatekeke ona rĩngĩ wĩra nĩ wagĩte, no ndĩenda gũkwĩra woyo kanya kamwe tu tũcokerie Ngai ngatho hamwe nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake tondũ nĩ atũtuĩte aira. Tũmaandĩko mauga nĩ wega gũcokia ngatho Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuoka hamwe na mũthikĩrĩria ũyũ mwende wa Inooro FM, ona ndungata ciaku ici tũratungata nacio Mwathani, ona Ngai ithe witũ Chairman na arĩa othe matungataga gũkũ Ngai na arĩa othe manoka Jehova, ndoka kũnyitanĩra nao ũmũthĩ. Nĩ tũmaandĩko mauga nĩ wega gũgũcokeria ngatho nĩgetha tũkwambararie, nĩgetha tũgũkumie, nĩgetha tũgũtĩe na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you nĩ mĩeri yothe ĩtũkĩte, thank you nĩ ĩno ĩtigarĩte
twĩte Ngai mũnene wa ita twahoya ũthamaki waku ũke harĩ mweri ũyũ wa ĩtandatũ. Mweri wa ĩtandatũ twakwarĩria twauga atĩrĩrĩ ũgũtũrehera riboti njega, ũgũtũrehera maũndũ mega. Mweri wa ĩtandatũ nĩ twakũhanda kwa Ngai, nĩ twagwĩtania na Ngai. Twauga mweri wa ĩtandatũ nĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba. Amũkĩra ngatho, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra riri, tondũ twanjia nawe rĩu nĩwe ũgũtũthiĩ mbere, nĩwe ũgũtwaraganithĩria tũthũngũri tuothe Jehova, kuona nĩwe watũkinyia rĩ nĩwe ũgũtũrũĩrĩra na nĩwe ũgũtũhotanĩra. Oya rũgoco ruothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgĩkorwo hau na ndũraine na Jesũ, nĩ hinya gũcokeria Ngai ngatho ũtarĩ ũrangĩra thĩinĩ. Na rĩu ndungata ya Ngai nĩ njũĩ nĩ kũhoya hamwe nawe nĩ ũndũ wa mahinda, nĩ ũndũ wa ihoya rĩa gwĩtĩkĩra Mwathani. Ningĩ ũgĩkorwo hau na wĩ mũrwaru, Ngai arokũiguĩra tha nĩ anjiguĩrĩire niĩ na akũhonie nĩ tondũ we nĩ Ngai. Njĩtagwo mũtungatĩri wa Mbũi wa Kamau kuma kanitha-inĩ wa Family Hope Kiambu harĩa Mwandu Sausaki na petrol station. Ũngĩingĩrĩra hau nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũkora thaa icio ingĩ, na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mathaa nĩ megũkorwo marĩ maingĩ gũkĩra maya twĩna mũno mano mega, tondũ nĩ waigua kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai arokũinamũra, Ngai arotũma ũtheke na ũkene. Ũguo maandĩko mauga atĩ nĩ ũtũmĩte theke, nĩ ũtũmĩte ngene. Ngai arotũma ũtheke na ũkenũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen, amen. Mũtungatĩri wa Kamau rathimwo mũno nĩ Mwathani, na Ngai nĩ marotũkenerũkia na arotũthekia na mĩtũrĩre itũ ĩrũmagĩra na mweri mwega wa ĩtandatũ. Ũgeithanĩria kanitha wa Family Hope ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũgĩe na Madaraka Day njega, ũgĩe na mweri mwega wa ĩtandatũ, kĩrathimo na wega na ũtugi wa Jehova igĩe nawe. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu ona ndatigio ndagĩka 55 ngũnengere ciringi 300 kũrĩa kwa Rebesha. Ndagĩka nĩ 55 rĩu nĩ wĩrutanĩrio ũgũre voucher ciaku ndagĩka cia mũthia harĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hinya *272 *1# *272 ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa ũgũtarĩrio, weterere 300 nĩ gũgwĩtĩra ndagĩka 55 iroka. Na to ũguo ningĩ Rebesha nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 199 na ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nacio thino ĩgũkuĩra mecirio thake na ũigĩrĩrĩki. Ng'ang'a of Jorohe is here. Yes, I'm here, Elder. Na ndikire na kauru na ngakena nĩ gũkuona na Happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day. Na ndakĩgwa ndi wa mũrĩithia kĩgarũrania rĩtwa kuma na thutha. Nĩ wĩmenyithagia na andũ arĩa mũrutaga wĩra nao no kamera marĩtwa maku wega. Andi ya mũrĩithia kwambĩtie na roho arĩkia na mwĩrĩ. Arĩkia na mwĩrĩ ndaigua magarũrania. Nĩ gũtukanĩrwo matukanĩirio ro hanini. Nĩguo. Nĩ kwagĩa na ka incident kahanĩka kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩu. Nĩguo. Na nĩko kamatukania oro hanini, ona gũtuĩka rĩu nĩ kwahorera, na maũndũ rĩu nĩ magĩikara makĩrĩ kabirũ. Na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ Kamau Casten. Ndageithĩka. Arakwĩra Happy Madaraka Day. Happy to him. Ona my Reverend Mwareri ya CGSU headquarter. Onake arakiuga oro Happy Madaraka Day na ithe wa Chege. First Mayor kũrĩa Naivasha. Onake arakiuga oro Happy Madaraka Day. Rĩu mũthĩ na rũciũ nĩ thigũkũ. Magĩcoka wĩra mũthenya wa Tuesday. Ngwĩciria niĩ nawe hamwe na atungatĩri arĩa angĩ rĩ ithuĩ tũkĩrĩ wĩra. Na nĩ makenirio mũno nĩ Siraki. Karibu. Tiga maũndũ macio thoma mohoro we. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracinamo. Inoro FM. Inoro rũcinĩ.
andikia mohoro gutharikirwo na kugurara kuria kiwanja-ini kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homa Bay. Muingi wa kuria Homa Bay gutariria matanya mao hari ndumiriri ria President Ruto ekuheana kuri bururi tugikogwira mambura ma madaraka na kiaha thutha wa mwonjori umwe kuragwo ni ekinaĩ kuria muciĩ-inĩ wa Naikuru. Wa Homa Bay County, natoka Kabondo Kasipul. Nilikuja hapa saa 12 ya jioni, lakini tumeshakaa hapa. Kaanza kujitawanya, ndio huyo mmoja akakuja akatoa panga kagonga hiyo fence ya gas, kuigonga ndio akamwambia toka mzee, tunakumalizia leo, toa pesa yote. Development cia devolution cia county government ni nyingi gukira cia national government. Mwadi mai mege komuno gukumwea tungia kwire tene ninga yu tutethagia gutire tonwa kanaro gutire kindu turakungwira nothing. Kwambĩrĩria rũciũ mũthenya wa Jumatatu thirikari kũbĩtũkĩra KNTC na NCPB nimekorwo makĩgũra mũcere thĩinĩ wa nguni iria ciarĩ kuo 50,000 nimekwamba kũgũra cia mbere 25,000. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro mũthĩ wa madaraka gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mea nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama anajua yeye ni huru, atingishe kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi! Right, na gikundi kia mohoro nĩgĩtharĩkĩirwo na kũgurara kĩwanja-inĩ kia Raila Odinga Homa Bay kuria mambura ma madaraka maratabanĩrio. Horo makĩria ugĩte borithi nĩo matharĩkĩire andĩki acio a mohoro makĩhũthĩra mĩtĩ ya macembe na gũcũngĩrĩria amwe ao kunĩka moko na magũrũ. Amwe na arĩa matongirio ngero ĩyo nĩ mũhũri mbica wa ceceni ya Inooro TV Fantas Maina ũrĩa ũtigirwo na nguraro ya guoko kũrerĩkana borithi mekũgeragia kũgiria andĩki acio a mohoro kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu ona thengia ya gũkorwo marĩ na marũa ma kũmetĩkĩria kũingĩra. Amwe ya andĩki acio nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na arĩa angĩ magĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ingĩ kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Ũyũ nĩ Fantas Maina wa ceceni ya Inooro TV. Rĩu rĩrĩa ithuĩ tũkinyire hau rĩ, tondũ twĩna banjire ithuĩ media nĩ banji tũrutaga nĩguo tukahota kũingĩra, to ithuĩ raia arĩa angĩ matikĩrĩ na banji. Rĩu twaruta banji rĩ, tũtinahota thigari ciamba ciatwĩra twambe tũhorere tũtikambe kũingĩra. Within a fraction ya seconds nini rĩ, thigari ingĩ cioka ciauga kila mtu atoke hapa. Rĩu ciambia kũhũra andũ. Rĩu ithuĩ rĩ, tuoya banji igũrũ, tuoire banji citũ igũrũ, tuoya banji igũrũ rĩ, maugire matirenda kuigua kila mtu atoke hapo. In the process re ni tukiehera hau re niguo ndegirwo ni ihiga ndagwa na cio riu thigari iria ciuma na mikuanjo cia tuhura ndethe niguo cihurire cia ngutha guoko na ni ndagithie thibitarĩ haria na manjira ndiranindi gwekwo x-ray tondu ni marekwa ha gukorwo ena ga fracture kanini tondu toni ndahurwo mũirĩtu wa ceceni ĩngĩ waunwo kũgũrũ he andũ angĩ aigana ona hũri ya mbica nao mahũrwo mũno maunwo kũgũrũ. Ũguo toni ndĩ iki kwĩ journalist aigana ona nĩ magurara. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, reke tũgitĩrwo tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru na mũndũ na gũtirĩ ũndũ mũru tũgũkĩte gwĩka gũkũ. Ucio nĩ Fantas Maina na tũgakwendithĩria kuhona kwa naihenya Fantas oro ũndũ ũmwe na aruna aitũ acio angĩ arĩa onao magurara. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa kũrĩa Homa Bay nĩ ũtarĩirie matanya mao na ndũmĩrĩri iria President William Ruto ekũruta mũthĩ ũyũ wa mambura ma madaraka. Mendekithĩtie ndũmĩrĩri ya President ĩrongorerie ciĩgiĩ ngarama ya ũtũũro ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩria Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Mimi natarajia tu President aunganisha wa Kenya watu wakuwe pamoja, lakini chenye tunajua
president tano tena. Tumeshukuru kuleta hii Madaraka Day huku Homa Bay County. Tumeshukuru sana sana. Apongezi. Tangu tupate uhuru hatujaipata mkutano kama huu upande huu wa Nyanza, lakini kwa wakati wa kwanza tumeweza kupata wakati upande wa huu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Aya na mutongoria wa bururi William Ruto araroka gutongoria bururi ukungwiri-ini wa mambura ma 62 ma Madaraka. Mambura macio maratabanirio kiwanja-ini kia Raila Odinga kuria kaunti-ini ya Homa Bay, kuria makiri ma mwingi marikite kwiyumiria na president wa Slovenia mutumia ti Natasha Mushar no uria urakinyire guko bururi-ini muthenya wa ira anwe mugeni wa gitio hari mambura macio mwandiki witu Sam Njuguna na kiagitumenyithia ici. Kiharo-ini kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homa Bay ni ukungwiri wa miaka 62 wa thigũkũ ya Madaraka uraroka gutabanirio. President William Ruto na ujumbe wa thirikari yake magitongoria bururi ukungwiri-ini uyu. The reason for making this day are principally that the aspirations which motivated our heroes over 6 decades ago are not only alive today, but they are also the bright flame that sets our souls and minds alight with ambition and urgency, and illuminate the path to each one of us to pursue the progress and prosperity of our households, our families, and our nation. President wa bururi wa Slovenia Natasha Musa na uri icera-ini ria thiku ithatu ria kiwira guku bururi-ini niwe ugukorwo ari mugeni wa gitio. Mambura ma mwaka uyu magikirira gwicurania makiria ciĩgiĩ utonga wa mai-ini na njira ya kugacirithia muoroto-ini wa kwarahura utonga wa guku bururi-ini. Isaac Mwaura ni mwaria wa thirikari, which places the blue economy and maritime affairs at the heart of sustainable development, unlocking untapped potential of the blue economy and maritime affairs. The choice of Homa Bay, with its proximity to Lake Victoria, is deliberate and symbolic. It reflects our resolve to harness the vast opportunities within our lakes, rivers, and coastal waters to drive sustainable economic growth, create jobs, and improve livelihoods, particularly for lakeside communities. Mutabarĩri wa maũndũ ma gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza Flora Maroa agĩtarĩria meharĩria mothe nĩ marĩkĩte gũkinyanĩra. Magana ma aikari kaunti-inĩ ya Homa Bay na kaunti iria irigicĩirie makĩyumĩria na njĩra nene ona kwĩyonera mwago, riri na ũgemu wa mambura maya na gũkinyĩria thaa 3:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kumana na namba nene ya arĩa mekũingĩrĩte thĩinĩ wa kiharo gĩkĩ. Majina naitwa Samuel Otieno Ngore. Nilikuja hapa saa 11 ya jana. Tangu jana sijaingia. Ninapigwa tu waende huku lakini sijawahi ingia. Sasa sijui ni mbona walitangaza tukuje huku tuingie. Sasa nilitarajia tu kuingia hapa ndani na wananikataza sasa. Sasa sijui nifanyaje. Sijakula, nilitangaza kuna chakula iko hapa ndani lakini sijakula tangu jana. Nimekuja kuona Madaraka Day ilikuwa ya wananchi wa Kenya. Nataka kuona vile hii Madaraka Day inafanyika hapa Homa Bay. Nilikuwa naona tu kwa TV lakini leo imekuja hapa karibu na mimi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama najua yeye ni huru, atingisha kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi! Huu ni ushindi wa kila Mwafrika, akiwa KANU, akiwa KADU. Ni ushindi wa kumwezesha Mwafrika kuendesha serikali yake bila pingamizi. Ndugu zangu na dada, nawatakieni wote popote mlipo heri na baraka kubwa katika siku kuu yetu hii ya Madaraka. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa habibu mibure kabisa. Hatutaki mtu aina hiyo, si mtu saa ngapi? Mambo haya ndiyo Wakenya wanahitaji. Bona sisi kama viongozi tusikuje pamoja, tufanye kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba tumetendea Wakenya haya ambayo wanahitaji. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya.
Na tugithii na mbere nĩ atĩ mĩaka 62 kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi nĩ ũhotete gũkinyũkia makinya matiganĩte ma ũthii wa na mbere ya bũrũri kũhĩmbĩria wathani wa thirikari cia matũũra mĩaka 12 mĩhĩtũku. Icigo nyingĩ cia bũrũri itiamũkagĩra tabarĩra ciĩkũranĩire kuma kũrĩ thirikari na ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũũra nĩ ũndũ ũtemete itemi inene harĩ gũkuhĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũingĩ no orotete thirikari ya bũrũri nĩ kwaga gũthũkĩra thirikari cia matũũra kĩgĩna kĩringaine na motungata marĩa marĩ rungu rwa magavana. Nĩ mwandĩki witũ Njathani Kamau ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Bũrũri wa Kenya kuma wegwatĩra wĩyathi mwaka wa 1963 rungu rwa atongoria atano a bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere. Mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010 tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciagayanagio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũringa kana matũũra macio nĩ maranyita thirikari mbaru. Nĩ ndeto yacũngĩrĩirie mamwe ma matũũra gũtigwo na thutha. Kũringana Gerald Karani kuma gũkũ Nairobi, tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ciambĩrĩirie gũkinya matũũra-inĩ kuma magavana macagũrwo mwaka wa 2013. Todo devolution ni hota gukinyira common mwananchi through MCA ugakora development cia devolution cia county government ni nyingi gukira cia national government. Na Kesos Peter Nguru kuma Moro county ya Nakuru negũte thirikari cia county cina ũhoti mũnene makĩria wa kũguna mũingĩ angĩkorwo thirikari nene no ikorwo itagũcerithĩria mbeca na manengerwo ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Makorwo county government ndiranengerwo mbeca ni national government ndiragairwo mbeca ũrĩa ciagĩrĩire kana mbeca kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩire gũkorwo menakĩo matineagwo ona maneo matiraneo in good time. That is nginya makaremwo nĩ kũruta mawĩra nginya kũrĩa maraheana tenda makaremwo nĩ kũrĩha. President William Ruto na mũtongoria wake makia ODM Raila Odinga nao nĩ mekĩrĩte kĩrore atĩ kuma mahinya ma wathani mathathaũrwo kuma kwĩ thirikari nene nginya kwĩ cia matũũra bũrũri-inĩ ũcenjetie. Mimi nimeona tofauti mkubwa tangu mambo ya afya iwe devolved. Madaktari wameajiriwa, wauguzi, nurses, clinical officers, equipment, ujenzi. So mimi ninaamini kabisa ya kwamba sekta hiyo ya afya imekuwa bora katika mikono ya county governments. 10 years into devolution, Kenya is a much transformed landscape with an amazing opportunity for rural economic revival and transformation. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Njathani Kamau. Inoro Roshini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nakuru kũrĩa mũhũri biacara ũmwe nĩ oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Soilo gĩcigo-inĩ kĩa Nakuru ya irathĩro kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nakuru. Mũhũri biacara ũcio aratũngirio ngero hwaĩ-inĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ nĩ ekinaĩ acio arĩa mararongoreirie kũiya nduka yake ya M-Pesa. Nĩ ngero ĩhanĩkĩte nduku nini thutha wa mũndũrũme ũngĩ kũragwo nĩ ekinaĩ agĩte kambu ya mwonjoria waiyagwo oro nduka ya M-Pesa kũrĩa mwena Wangata gĩcigo-inĩ kĩa Rongai. Mwandĩki witũ Robert Wamaina akĩmũrĩka ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Wĩkinaĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Nakuru maitho-inĩ ma maabitha a thirikari kũrĩa mũthenya wa ira mathaa ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ mũhũri wa biacara wa kana harĩ ciumia igĩrĩ akĩũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ igeria-inĩ rĩao rĩa kũiya nduka ya M-Pesa. Kaanza kujitawanya, ndio huyo mmoja akakuja katoa panga kagonga hiyo fence ya gas kuigonga, ndio akamwambia toka mzee, tunakumalizia leo, toa pesa yote. Wakakuwa wanang'eng'ana na funga hiyo nyumba ya gas, ndio venye aliona kabisa wako serious akawaambia goje, wacheni nitoke. Akatoka, kutoka akamshambulia na mapanga. Mũndũrũme ũyũ erikanĩte arathinekanire akĩguthũkio thibitarĩ thutha wa gwĩkora moko-inĩ ma arũme atatũ arĩa makoretwo makĩrimũtha na mũcinga mũthemba wa AK47 mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Marongoreirie
nĩmathĩrĩirie kuonoria matuka ma M-Pesa na wĩici wa kĩahinya kũrĩa kiumia gĩthiru. Moragire arũme erĩ matũra-inĩ ma Pipeline na ndege ndimũ na gũcoka kũraga ũngĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Rapchumo mwena wa Ngata Bridge kiumia gĩkĩ. Walikuwa tu vijana tu wadogo. Kabuduki ni kadogo tu kashuti mara ya kwanza, tukapiga nduru tukatoroka na tunatoroka na watu wengine wanakuja kuona ni nini bunduki ni ya nini. Akashuti mara ya pili, sasa kila mtu akatoroka wakachukua, sasa wakaingia mpaka ndani, but sasa hiyo washamkatakata. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũguoyohia mũingĩ wa Naikuru na makĩria hũri a biacara matamenya mũcinga ũyũ gũthiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ ũrĩ moko-inĩ ma ekinaaya ya nginyagia rĩ. Ronda Ward imekuwa ni set of goons na tumekuwa na stress sana kwa sababu kitu ya kwanza hatuna police post hapa. Tukio kama la jana, simu tulipiga na tukapigia polisi hapa, lakini walikuja after 30 minutes na polisi wa kwanza kurada hapa alikuwa wa Central na hapa kuko na polisi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩgũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Mũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na uhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Here we go. Jitekeria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na
logbook yaku wahingia maundu maya urahitũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathukume rĩrĩa ũrenda, ũthukũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507, kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre gũikĩre gũkwĩrana karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Rĩu nĩ masaa ya kũfinish kumaro, kana tiguo mĩrĩ wa ithera. Nĩ kũfinish kumaro rĩu nĩ irũngo rĩa mũthia. Tũgĩthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie gĩthomo, na thengio wa Njoroge nĩ agĩtũthomera mohoro wega, na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu DJ Maki George twĩna kĩono komita ithaa rĩrĩ, na no wega ngũririkania atĩ rĩu ciatigara o ndagĩka 32, ndagĩka 32, 300 ngorwo ngĩkũnengereria kũrĩa kwa Rebesha Maisha, nĩ tondũ nĩtũcokereirie na mũrurumo mwerũ kwa Rebesha Maisha, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. 300 nĩ ciaku wambĩrĩrie mweri wetandatũ nacio, ũrĩhe renti, ũrĩhe biro iria gũtindĩka, na ũkorwo hiwe na balance ya bithi. Ona toguo ningĩ wambĩrĩrie mweri wetandatũ na ikinya rĩrĩa rĩo no rĩa thigũkũ wega, na ciringi 300 ciha gũciĩgwatĩra. Ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku kahinya *272*1#, *272*1#, na wahinya ugatarĩrio makinya marĩa ũkũrũmĩrĩra. Ũkĩrĩkia ũguo rĩu weterere gwĩtĩre mbeca bari ciringi ĩngĩ ciringi 300 mbeca bari nĩ *272*1#. Rĩu na nĩ atĩ Rebesha Maisha nĩ hĩtũkie negaterefo nĩ BCLB license number 199, na ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nacio thiũmenya no igũkwĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. DJ Maki George Musapiri arĩ haha, na DJ Maki George Musapiri tondũ arĩ haha rĩu wĩna kanya ga gũkorwo